Nituragutia mwathani nituragucokeria ngatho ni tondu no atuhete hinya no atumite muthamaki tukorwo twi haha no muthamaki utugomithanetie wina gitumi kinene kwina undu muthamaki ureka kuna hinya waku muthamaki uronekana kuna magania maku muthamaki maronekana nitukuyo uria wikaga nitui hinya waku ni munene nitui mawiko maku ni munene ni manene mwathani nugeta muthamaki ni ugutuhuthira na njira nene ukiriria muthamaki arutwo no kimura muthamaki ati ni ukamekira ciugo tunini twao no mahe ugi nigetha gutikagia mundu kabishana nao mwathani turamenya ni gutuhe ugi ni ugukira muthamaki ciugo ciaku kanuine tunuine twitu mwathani nigetha twarie ugi muthamaki ukinyanire twatangatha muthamaki kuma riera riri twatangatha nginya thenyo moto atangatha muthamaki nginya kuria iria-ini ni kuri gwika kiugo giaku taru no wikaga tuhuthire mwathani twenda kurehe rungu rwa maguru maitu mahinya mothe ma ngoma twenda kurehe rungu rwa maguru maitu muthamaki mothe moria moru awa turegana confusion yothe yukaga hindi muthamaki kiugo kirathi na mbere turega muthamaki na magongona mothe ma bararaga hindi muthamaki andu aku maraguthikiriria twandikire andu aku ni mekunyita kiri muthamaki turarie muthenya umuthi kiugo giki muthamaki ni gucenjia miturire ya andu ingi ari muthamaki moretwo na hinya magie na hinya ari muthamaki marorete mahone ari muthamaki hiko ithukite uingire gatagati ari muthamaki matena mawira marohinguka ari muthamaki na mbeca metereire mwathani maria amukerera mbeca icio in the name of the Lord Jesus Christ, oh Father nitwatangatha roirigo rwaku nitwatangatha wega waku mwathani territorial spirit twatangatha itire na hinya all principality and all rulers of God all the power of darkness twacire heru gura maguru maitu mwathani maroho maria matuma kiugo giaku ndo mayo kinyita Jehova ne twamarega tuhingurithia andu aku andu othe me thibitari maratwirorera ona ria megoka utorora mwathani twatangatha uhonio wao aria muthamaki thaa ici marigo moretwo na hinya ta mangiuraga ringi ni muthamaki ona ungi matwirorera andu othe mathiete na magatigwo ni andu ao andu mendete aciari o aratao ciana ciao momiririe mwathani no mahe hinya ni tondu wagire twagutia tondu hena undu ureka mwathani na ni uregocithia thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen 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 amen. Wow. Sorry, karibu sana murori wa Farodhi wa Thayo TV haria hothe rwata mukirori nitwakunyita ugeni yoro ringi ari aramithie ngi ya tariki 10 mweri wa November and of course 2022 tugitiriha mwaka wa 2022 gatuigire 2023 na koguo no mahinda mega muno makiria ngwici tutigia Thursday ciganona gathuka tugitiriha mwaka uyu twina show ngwiciria itakinyite 8 Dami orogo gwa ndogi makahauka tedetikiti mwaka ni nguhika
tiye show inyanya actually leza to domenyere kuma mweri 20th yes December ndigucio twakona na show yeah koguo turatanya ni show actually show ithano kana ithathatu tuthira mwaka uyu ni koguo riu no yagoke menye mwaka no yakatia uguo tutigie show ithathatu mwaka uyu uthire riu ni kuga hatire ihinda we woigite mwaka uyu no wakwa no nginya hikanie ni hata ina time kumwomereria njoke majurie ekuma kutoru no wambiri kwihika taru ikondo na mundu tha ici ri arafu tuge ni kwika December ri no hako haritu tondu ngumenya mundu na wiki imwe coke muhikire mayohoro hatire time maire mwaka uyu aikondo na mundu ndauga aikondo na mundu aikone hindi uretha ndikona tumenye mundu November hike December tondu ngumenya mundu immediately uhike tiri hava no kone mieri kumeta to guthie na iguru ne miegega ndungimumenya tha ici no muhikie that's the point so hatina possibility ya be kuhika aikondo na mundu tha ici no tutare kuma February that's the point akaimwe na haroi no meneke taru bro thiri na no ega bro thiri no tukianjagire tumira ati ndugatengere etandu December ni rathira etandu ngania ni arahikire kana arahikanirie nduhikanagia tondu ngania ni arahikire kana ukahika tondu ngania ni arahikirio tondu wegerekania ni uguo kihiko ndiakagota ya wakini wahata gwakata ya wakini uhike utengere uge hindi gutigwo mwaka one rugitio guone kimundu na ugikuhikire uigwa gigwita utuku gai na kabocererwo barothi uhikie mundu uri ugubatie ukira utengerere uhikie uri utabatie no hikie mundu tabatie utengereire nigetha ati mwaka ndugathire utahikite wihingice dada ngai no ingire gatagati no kore handa to no gie tumahatha na urikie mundu bacio kore nda twiri ni ikuhe tumahatha ikore na ngapingia miaka ena enari ame kuriga na ngapingia mundu kore na miaka ena iyo thiti nana to hikanie no gie tumahatha area nana yake kati takajuri atiriri mundu uguo ni ku date how long nigetha amenye mundu ucio no wake na no wahike kana no tuga for kuma 6 to 1 year 6 months to 1 year ru nigero wakerie kuma hau tondu wakerie kuma hau ni mukwanje kumenyerana na kuma no mumenyana mo gahigania turi hamwe nderire uguo akije hirio tuko tugikate alafu niko rarigana kana riri kana urabanga uhiki kana urabanga tondu ikondo urabanga uhikire umenye meri igana ona ri tarunie meri ya mbere 3 ya my wife yari ya guthaka na meciria make haja tips na tikomoria ndari serious muno na kiugo undathaka na kiugo ngaria ngekora ndahutia vasi hutitie wendo no ndaigwa taro ndandira mwenda ngamura tigo ngugaga vasi ina meaning yege ngamutari meaning for first 3 months ndamuhunjagiria kiugo ndenya benyone spirit yake hana atia ta ndihekagia mundu kurigana uri hana ni nda mundu uri na born on monoru spiritually to ndari na ngidoi no amari anoru na guko na nja meciria not spirit so na mandego mugeta aufati kwambiria na thini ucoke uke na nja no ndaugira na turicoke na havaru tatu andu ingi tororaga na nja muno mundu ucio uthio hana atia tuithe tuhana ni turia twakiria tu hihi kanio kahana atia ena tunyamu tuli mutithaga tatu dimples ena tu no tuwega ti toru no ikoro no kona tu no ngore yake spirit yake ndina ugai so ni ndatesaga that koguo nikio ndambire kumuhunjaria tobe tori mundu manga ingekakinya kwaje guguru soul ndajire spirit gioka soul ru body ni kumwira officially ni gwendete no rugo kinya hau ndete kinya ukwa ngoro kinya kanja nde kunjariria ringi na gatiga kunjariria na gataro ni pastor ongi turi ariguo niki uyo tarajuria mieri 3 na ndi ndira mwira undu na ni torari kwenje tigu wendo ni ugi siri ni haria ti haria ru Solomon gwa ndako buthore o are mu buthore ruwendo are mu buthore na no kahana torendera so no wega twatikire mieri 3 then from there okay no mundu ni mwega no enda kinya kumwenengage koguo we officially watikire ihinda rigana atia nina bona biru tukemiri 3 iyo ndia muragia ndu iyo ni kwamba kumuthikiria kiho giake kwenye kuhujia kigo serious gwitwo serious na ngai ria kwaria mundu ma ngai ndigwa toroka wendo wacotire mundu ma wendo then kuma hau riu kenje kuria mundu ma wendo riu mieri 3 wahunjagia topic state hunjagia haha hodi no menyeru gwakinya ni kwaria uria tungeria nawe
tigo tugeria na sister no wega tukimenya ni uguo tando riu we no twariire mundu maciri so kinya kamuginya thauti ni gaicenja kindu kiarege ningi no no kihunjio ta giki no riu ni kihunjio ta ti kihunjio giki toko mwagithanitie Genesis yothe oka tunda huje mithemba ngamutari mithemba ya wendo kuriga tutari ha mithemba na ya wendo tukahunja mithemba ya wendo kahunja matigirigana moyo umwe tu o eros ucio nduriganagira na agape na rege firio tatu ni common muno no kuma hau rege ni riganagira so ndi twaragia mandamu taragia mundu ma wendo ndafu kahutia topic yetu hagiro mehia tia tonera kukomba ku salvation yake ko reform salvation ini amuite mundu honakaga atia hagiro mehia tia then kuma hau spiritual life mundu ni heraga atia ko nera hera then uriniuga life yaku atia oguo fellowship ya oguo kesoga gahutia ki wendo ni mundu mariko fati kumenya pillars ya kihiko ta 10 pillars of marriage kahutia 10 pillars of marriage tukahujia the stages of marriage ile siko sinya na tukahujia those stages of marriage tukahujia divorce no ndu uramuria adi mwendete ni mwendete na kwaje tigo uguo na kuhe attention yakite to mwendete ni mwendete ona tigo uguo ona kenda we Fruthi do gerisa nie Fruthi mwenye nukwajia kwari haria umenya ni uguo no alikira no alikira ri umenye tugininge ndwagithia ati ukiaria ati wiki roho-ini muno no gwakiaria ugagitheka hanini ukina ni mundu maria mekiria na tuga thauti tokiria to ucio ki kuna thauti tofauti muno koguo we mwenyewe ni ahotire kuhe matu make na he matu make from there ri na ningi mahuthira wega kihũthĩraga ndũkariganĩrwo sisters mafectaga mũno nĩ kĩrĩa maraigua koguo ni I was very sensitive na kĩrĩa ndĩraheana na ndakorwo sensitive kĩrĩa ndĩraheana kĩrĩa ndĩramũna rĩ from there nĩ ũguo in fact ũrĩa tuĩkire ona kĩrĩa kiugo ngoro nĩ aneire ndirĩ ndĩramĩtia no nĩ aneire actually anaitĩte ndĩramĩtia nginya kĩigua nĩ thire na ndirĩ ndĩramwĩra ũndũ hau nĩho arakaragira ndĩmwĩre kaũndũ hagĩrĩ kĩna mũhunjia mwana twakĩruga atĩ we nĩ ndigua ta thire no ndirĩ ndĩrerwo ũndũ akiro tigana riwe obukuire meciria yes athie thingi no we nduri kuo ni ta we kuo no nduri kuo rasi bonus daina sigana we ewe ndahika ni sto bonus daina sigana we dake na create tau darage na ke matha daina create ewe matha macio moimaga ku ko kiaga mundu wendete ati mundu wa subscribe message iria 500 yes na igathira hakuhi uria Safaricom member ongere message icio ni nini ici so Farothi ni toragi matha matatatu 6 hours tukaria matha matatatu tukaria ndamekete fan hindi gitona ngai so bana cine cia njorire riu tandu ndire kaida akori matha macio mothe na horo ndurathira niki andu meranaga by the way kwende tikara gecire twaragia atia twaragia atia ati urarie ukaganda guoko ugathi gukungi ukahiuhirwo gutu ugegera uri speaker mukanjia kori mukaria nginya kono mpio kende cio tuku no kori murari one rucio mwira wako maga hono ucio ndirathie kundu ukiwe nginya urathiruka uguo ukamenya ndiracunga ni wendo tikwenda ndiracunga ni wendo my goodness yari nimaririkanaga mahinda macio macoka kuraku na kuriganĩkĩra atia kĩhiko kĩambĩrĩria mathĩna mambia gũka in fact Farothi nyonaga atiriri you see wendo nĩ kũrĩmĩrwo ũrĩmagĩrwo nĩ kũrĩkĩra Farothi akĩandĩkĩra Efeso kĩmera atiriri endanagai nĩ wendo ũtarakua endanagai nĩ wendo ũtarakua undying love ũcio nĩ kanitha Efeso kĩrĩkĩra chapter ya mũico erĩtwo mwendane na wendo ũtarakua koguo Farothi kanitha wa Efeso kana nĩ mendanĩte mũno ona rĩtwa ũrĩa ũrĩminĩte ũhoro wa wendo no akĩna wendo no ũkue na wendo no uthire na nikio kanitha thini wa ibuku ria kũguũrĩrio rĩ kana we Efeso kĩandĩkĩrwo marũa rĩ Johana gĩthama-inĩ gĩa Patmo augire atĩa nĩ mwagũire wendo so meaning for ũrĩa mandĩkĩire rĩ matiatirire manani wendo omeragwo cokai wendo akĩambĩrĩria koguo nĩ maumire wendo akĩambĩrĩria na hau naho nginya ihiko nyingĩ koragwo wendo akĩambĩrĩria ndũtũire no ũguo forwo erĩte andũ arĩa menyagĩrĩra wendo ndũgathiĩ tondũ no ũthire ũngĩaga kũrũmĩra no ũthire
Taro menya githie we ni we faro itona sothio maundu maya tukauga ati ihiko i season. Taro ngigwa season ino ya kuma 03 years ri thini wa dream season yake ihiko ri. Na mena hidi ya ginya mundu na kurigira undu muragia. Ona ngikuhitiria ri ni ukumurekera tondu ona ru hedi omwe honeymoon stage. Na stage honeymoon. Taro ginya tha ici ri mundu agikwira hai urimi ona ringi hwaini. Ai mihango. Ni nyoni eta ujirie hai. How do mojo faro thio mu? Nego Tuesday. Taru githe ritira ro cio kanitha-ini. No my wife angihura thimu. Nyamba kurugamira ndireka. Gaumanja. Ona ngoro gina mundu ati ona iko mundu cio nikumurathira gumurathagĩra. Mutumia wakwa no abata ukira gukurathaga. Ngamba kuma nja gathikiriria. So tado no wega riri kurimira wendo uria ri no ume wendo wake na niki uno hau no thina mwingi ukoragwo ho ukirigwa tiriri wendo uri magiro atia bati kurimira wendo atia haya ni maundu mariko taru umuthi uringi na mahika no ngimuri wendo niki matiui tado andu ngimoyo wendo uria thuri totokagwo wendo niki tiguo tumia matokagwo wendo sure wani ukurikana handu agiturari kurikana handu agiturari Ado hage we na turona uria thuri matokagirwo wendo bathina turona wega muno muthuri ndukana muguthukire ungimuguthukira ona andu mwendete ona tumwike mundu mangi mothe ati bali ira he muthuri ragia nake aje ni mutumia kwa nera boa tondu hingo ciothe akinjereri anjeragia na kiguthuko na nie ndiendaga uguo ni ira ona muthuri ungiambata wi mutumia muthuri no gukirakiraga ti kuhotwa hotagwo no ni kurigwo kwina thuri ri guku no urika ndukariga no faro uthi marakana matumi makoganua no mathuri makao moko so go muthuri arakati kwari aragia ni kugutha guthaga no mutumia arakane kwari aragia we ana mukoragwo na muithirania kinye mundu mangiotere wecirio kigone magwetire no ro uri ubati kumenya tiriri mutumia taukagwo wendo atia muthuri ataukagwo wendo atia ni atia muthuri amenya ni mwende ni atia mutumia amenyaga no wende na niho tugaga tiriri no nginya iko ni urenda ai taru iko ni hikite kana ni hikanitie no nginya iko na time na mundu waku nigetho mumenye makiri nigetho umenye uyu wendaga atia ni ndaka kuguthukirwo taru my wife ni we ni ona ngira karate ndia messages ni ndia kwandikira messages Yala kare ya draft message ita iko mishuma leta tuba. Ru o angedo Jonathan tani ara provoke. Ume hari ole wanga uki. Uniki. Ni ona raka dakanya ndikire na njetere toranirie. Tadu message diedete. Tona hitania na messages na andu angi. So ndahika ndugire ni message. Na ngimwira ni ona raka ndukanya ndikire message. Ndida message mundu arakara. Reke tuikarete torarie no ti message. Ona fo ore thimu. No ndo wake hore thimu ndi yota ini ujire ni ndakarite muno na ndi yota ini guthia kuhunjia ni ukuhigiza tutawiyuria tiriri andu mari anagira thani imwe ona nginya makihikania umuthi uyu ri no nyona faruthi thina uria koretwo thini wa hiko ri ni kwenda kwegerekania kihiko ti competition to ndiko no remori karana wa nyambura nyendo ikarata inywe asa thina pesi yaku Taru ekondi faruthi ndira kwa afford kugura mutumia kwa Prado. Na wewe ndungi afford kumugurira. Tiga gutengenania nani. Mugurira no kono gapaso. Ngai no kuingira gatagati. That's the point. Tando wageria u compete na mundu ungi. Ati ndiro ni Facebook. Ngania agurwo haria birthday yake. Kagatoro. Ati kwaja murata waku. Ndona. Kirira muheire, gift ira muheire. Uroho korwo bibia gukira murata ucio weka uguo. Ni oguo wendo ni ndukigurira ni ndiro wagurira ucio ana ri mbeca ndari ni ekunia mundu wake wendo so the competition asa togo ndeka ota ya wakiri menya mundu waku endaga atia mwiki uri endaga uria faruthi wewe endaga tigu ni nyendaga uria wanyambure na tigu ringi my wife endaga ringi my wife no kone endete muno out na ringi waku ndendete uguo so no wega kumenya ni ho tugaga na ne hoto hede mwe twahutire tugitari tukiuga tiriri gutire kindu kiega ta kumenya temperament ya mundu waku temperament yaku ni iriku personality yaku ni iriku nie ndina ki toru already my wife ni weni godeki okombo ni choleric mendaga atia phlegmatic mendaga atia
nigetha wamenya mundu personality yake, from there you may relate na that person kuringana na personality yake. No kondu menyete personality yake ni uguo, no menya o personality henya muri ringithanagio nayo. Tauro mukore mwisanguini nyweli No mwikore mukirua u tugaga tiri wamenya mundu ri turi kumenya borothi menye yaku ni sanguine. Kire bati gwikari it is to adjust, bati ko adjust nigetha to fit. Ni tando tugaga taru he mundu twari na kende amwe atiriri o mundu background yake, he uria nie ndarerirwo, he uria nie ndonire mai mamu akere discipline, he uria wonire ke discipline no menya we o discipline naga mwana kuringana uria wonire we okay discipline. So ko mundu ndaheirwo discipline ndoge discipline mwana waku wega. Aiko ni kuhurwa huragwo muno we munini umenyo na bitterness yo no iture ingirite thiini rekio tugano ega konira hika aiko he bitterness iturite thiini ni tando haki undu wekirwe munini mamwanyu kana boyfriend mwari nake ungihika na bitterness yo yege gucufu bitterness yo ni urutaga mwana ka mutumia kamugothero he no rwiru no wainaina miaka 10 thutha bitterness iria gwikirire tondu ya sofirwo ni uramirehe kwe wanji kuria mwinake ukamugothero hiro wainaina tando wina bitterness winayo. So nä kä tå bati korwo atä rä rä å ndå å rä a ndekirwo nä wacåbirwo niä ndonirie atä for example kå rikana Bible ikiuga thä na å rä a warä ho na kinya Adonija na Absalom nä må thaka må no Daudi ona hä tia ndamå ragia. So å menye mwana å cio bundithia atä atä one kaå ru ndarorio werä bamä yake nä akamä iga atä onake ciana ciake cia kaå ru ndagaciåragia. So ikora tandå baba ndahotire kå må instruction na kå må he discipline yagä rä rä aiko må ndå ndonirio kä gongona-inä aiko må ndå ndonirio kå hoya mwana ucio kamenyera kuhoya ku na metuga mwana wa meka iri nginya meka 6 uri wa mutrain osetaga thiini wa maidi yake ndariganagirwo aiko monire tukatun twa gukisana mwana ucio no agakisana nginya tuika mundu munene to kire wa mu feed nakio nikio kingira thiini wake. So aiko ndo monirie kuhoya aiko ndo monirie guthii kanitha aiko ndo monirie Biblia ndukahota gufitio kindu kiu aniko gura kwithiramu aithe mutrainaga mwana wao kumenda ginyeka ate makamuturi modo macio mothe na nikio kumuruta kundu kuria okekeria it takes the hand of God no ruithu ituri tumaturainaga ndomonagia kuhoya ndomonagira niki ayahudi ciana ciao he Muyahudi mwamakire muno kana gakare kanini muno no ni akaruta ibuku ria proverb riothe ta ibuku ria proverb ni ria muno kuruta ciana okemenya ni akomenya ugi mwigi muno ni kuhiga to mwandikire aira ugi wa Ngai. So ni kuhota kumuonia maundu matiganite mathimo ci handu hau na ibuku ria thimo ni rega muno ria ciana kuruta na nikio kurika nginya tusiku twaragwo inyue ciana thimo he thimo igwa ni regwa thimo yo ni njega muno o muthe ni andu igana o muthe marutire ciana ciao guo ru urenda kumurunga hindi anene hire mutu hindi onene hire niguo raurunga no hindi we munini ndo mutu angiamenyire uguo munini tazi he maundu ta onora njira no agacoka tando kigongona kiu no kirimwetia ono akaririkanaga kuria kigo kimwirire ya wakimonirie kigo na oneni mate nikio muthi uthia kwihio karirikana mandiko koiga tiga ni andiko ni mundu ucio no thiro kimudedicate kigongona-ini na niki taru to kinya maundu mara twacuthire ha hey wale toko the prayer of dedication prayer of dedication ile ni haro dedicate gaitha nyumba kana ka dedicate mwana there is a prayer of dedication. Solomon ya hoire ke dedicate temple the prayer of dedication na Ngai yake haruka muno taru mande to dedicate nyumba ngina guku. So twathi to dedicate nyumba ya ore twahoya ri twarikia twahe irio nigetha turi hari hari turarikia kuria maruga muhije tu mara bahasa tukada gucokia ndio mara bai mwike na bahasa yo tando ndiraigua thiini wakwa ndigukite ku dedicate nyumba guku twari meko jete ko dedicate nyumba na mauma kuma maingi na ni to mihingura twatinie nginya kiria twathiruruka ko to no itikondo ko to no itikondo ko to no itikondo ko na twa celebrate twanyua juice ko twanyua kiria twaria wega no twarikia ndigua ati ndirarikia wira ule gwikite gwika ndiramete etai andu cio nginya cio merike moke ndaigua ndigukite ku dedicate nyumba guko Ngai akuhoterete gacira ko no kiutigio meja kindi mure kire ndo Ngai anjira gukite gwika gacagacaine ya ori nduga hena mundu we wina nguruthi guku maitho manioro-ini na Ngai andu manigetha nguruthi ithire manioro we wi mundu mo gutumitwo ni tando waku he mutumia hau kurito miaka 8 atagite mwana gutumitwo ni tando waku andu 10 tukimahoera hau movie ya Ngai igicera. I'm talking of Monday na njira nene ugumira ugu niguo gutumitwo gwika ti kuhingura nyumba ni ndainuka. So borothi Ngai no haririe show ino ndakurire ti tando andu othe tando andu eri tu mundu kuiguite ru ni ugu ndanoga mundu kuri gutu gwika atia Ngai no afange show ni tando andu tacio
na andũ acio maingĩra show ĩyo maigue kiugo kĩu gĩcenjie mĩtũrĩre yao. Twekore ithuĩ tũraria maũndũ Yes. no kumbe he mũndũ ngaria umenye tu topic ya umuthi mwe tũrahĩrwo mahomenye mĩthemba ĩno 12 no tũrario nĩkĩ na gũtirĩ ũndũ wĩrehaga oro ũguo. Acha tũrĩ uko he mũirĩtu mokugaga yes ti mũndũ no ũrĩa nguona immediately yes kũthiĩ hikĩte no nĩ twamwĩra atĩ no wega kire na Frothy Njugu ũra nĩngona gũtaria andũ meha thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ kũhika ũtekomenya kĩhiko nĩkĩ na nĩngũcokera rĩngĩ ũrahika ũtekomenya kĩhiko nĩkĩ na nĩnguga wega mũno stop using 2 million kũharĩria wedding but ndũngĩhũthĩra 1 million kũharĩria marriage. Tadu tuna ndũingĩ mũno mareka mohiki no mũrie reko twakona keki ya grisi gauni ya grisi no mũrie tondũ wathondeka nyamũ icio ciothe rĩ ĩyo nĩ ũtandũ mũthenya ũyũ tandũ marriage yo mĩthondekera kĩ nĩ mabuku maigana ũgũrĩte ma kĩhiko ũka understand nĩ ũthomete mabuku ma marriage conflict nĩ ũthomete how to relate with in-laws nĩ ũthomete pillars cia marriage nĩ ũthomete how mbeca cibatiĩ gũbangwo thĩinĩ wa kĩhiko nĩ ũthomete maũndũ macio mothe nĩ ũthomete how to deal with the background thĩinĩ wa kĩhiko nĩ ũthomete how to deal with the excess mwahikania mũndũ ũcio ndainvestĩte na mabuku marĩa marari horo wa marriage no mũndũ ũcio ena wedding ya milioni cigana no ndagũrĩte mabuku mangĩari horo wa marriage ndĩngĩthiĩ handũ mũhitanagĩria Mwagira muhunjia we hane mu. That's the point. Yo. That's the point. Ki. Na Frothy amwori they are against guthondeka kĩhiko kĩnene. No marriage. Do not thondeka kĩndũ. The question is to concentrate more of thĩinĩ wa marriage, not wedding. Tondũ hau mora ingĩra nĩho na ũingĩra ũtahoi. Ndũthome, ndũko informed. Thoma maũndũ macio. Reke ũtarie maũndũ. Ũkĩingĩra handũ harĩa. Ũmũthĩ Frothy maũndũ marĩa mothe joy. Kona dawe bere. Ai, get kona no. No, na nikimana kama the buy knowledge. Buy truth now and sell it not. Information is very important. Modo ina information. Tadu follow this ici. Ne rutaga mawera maingĩ mũno. Ndũtithĩte ndũngĩ mũno nginya kweria mĩgũnda. Information ĩrĩa ĩna ya mĩgũnda. Ndũrĩ nayo mbere. Ũgĩjũria green card ngũria atĩrĩrĩ. Iria ciũmbagwo cia gũthiĩ US. Utekomea ni document ya bata thĩinĩ wa mũgũnda. That's a point. Na rĩu rĩ, thutha ũkorwo wĩ handũ hau nĩ ũmenyete mũno. Na rĩu nginya nĩ wĩkĩte research, nĩ ũmenyete nginya mũndũ ekaga atĩa, ana ndũngĩrwo mũndũ konjetirie kĩwanja ũthiĩ mwenderie. He research ũbatiĩ gwĩka tondũ thaa ici nĩ ũhĩgĩrĩire. No ũthiĩ ndio ũhĩgĩrĩire maũndũ macio. Na nĩkĩona nginya andũ aingĩ makĩhĩngĩcwo kĩũndũ fulani. No wenderio ngari, ona andũ menye horo wa ngari ĩyo. We woya, gacoke goka kũiyũrwo hau nyũmba hakũnja. Ndegire maina amari ati nake na muhigiriru mwana ucio muno ati ngari ni ire mahatha ndigwite gangehutire kaũndũ ta kau rĩu agũtarĩria mahatha nĩ kuga atĩa thĩinĩ wa field ya ngari. Yes nĩ wakora ngari ĩngĩ ta yaku ina namba plate ya bali na ndikona nginya Facebook ukero ati ici ni hanaine bas tago mahatha Frothy no kiri ngenda kuri ona tana njire maũndũ marĩa tũraria mũthenya nĩ atĩrĩrĩ nginya thaa ici we wĩ kĩhiko-inĩ rĩ nĩ information ĩrĩkũ ĩno ya kĩhiko kana ũrĩa woete Facebook nĩ kiri gwati ngona information nene ya mũgũnda gũkĩra kĩhiko turakora rĩrĩ na kĩhiko gĩtirĩ professor gĩtuĩke gavana president kana ndagĩtarĩ ona kana mũnabii kana wĩna degree cigana. That's it Muruaga wina masters. You messy wa ugithomera. Yes. Ona uko engineer no kihiko ikuhingicaga muno. Tando no nginya na ruthino ri ho ni atiriri. We urathoma to information uhuthagira to quote to Facebook ni twega no ni tu huthagira ati kuiga kihiko. Ndogi maintain relationship na ndo to quote to Facebook aza. Aiko tai karuma tai siwe aiko no mundu retha. Ni uthomete mafuku ma relationship. Ofati relationship ni methemba igana. Ni ukimwa relationship makiria methemba 30. Kĩonia rito wawe. Frothy ndagũnjĩra harĩa kĩ we gorana. Na nĩ tũgũthondeka seminar. Bado tuna seminar ya couples. Mweri 18 December. Yes. Unaona tunashirika twenda nikire ka twenda kumthondeka dinner.
Tuliri, we need to talk to couples. Tunaanza kwa ndio ya singles. Yes. Tunacio niwe hire. Yeah. Do you know you can be married in 1 year and you can also be single in the same year? Yes, yes. No hike mwaka uyu na mwaka uyu thire wi single. Uwa kirema. Tondu ingiria kuota ina knowledge. Yes. We wacaragia mundu no nduwe ni mundu hana atia. Wenda mundu gukwenda. Arafu wendo ona tigo kwendo niki. Twanjiria barothi relationship wendo niki. Tatuwe no relationship. Ni maundu mariko fati kumenya. Boundaries ya relationship ni iriko. Ili ufati kumenya. Toko ne wakiria boundaries ya relationship nikyo kiko giathukire. I think many think marriage is all about sex, especially men. I think na umothe muthurekere nyamu itu ndina tuma notification. When you receive a notification, why did I receive? Producer ni gubatara ore hau. Kugutire mundu receive notification. Kugu aya maroka na wetekio. Kuthie mundu receive ona ndina receive. Gwicira ni ukurora he schedule ya gutuma notification, which is risky. Kugu uthie mundu receive notification ona ndina receive. Kana ni Kugu ya maroka tu ni mwe mathaa ma githomo. Kugu mungi agicerithĩrie kana muke mbere. Ni uguo. Ni mora. Yes. Rĩu nĩkĩo tũkire haha. Nĩguo. Nĩ tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ ahikire na kĩna issue. Tuonie mũndũ ũcio rĩu wahika na kwĩna issue rĩ. Ũbatiĩ gũkĩhoera atĩa? Ita no ahikire na kwĩna issue. No tondũ mũhunjia ũrathaka. Let me tell you. Nuona kanitha nyingĩ ũmũthĩ ũyũ because there is a case I'm about to bring you. Ndakwĩrire. Tondũ kũrĩ nginya mũndũ wahikirie mũndũ ethaga mũndũ ũngĩ mwanenjera wĩra. Sikandũ igwe kanda gĩkwĩra atĩrĩrĩ. Mũhunjia no atwĩra twakwa nĩ tũingĩhĩte ndece nĩ ngũkũrana. Ũreci yagũrana nĩ kĩrĩ manager aretha. Kana enda mũndũ ũkũrugagĩra. Angĩhĩtia age ũkũrugĩra. Atumia aingĩ have a case, a very close case. Ya muiretu nginya wabutirwo wĩra nĩ mũthuri. Atumia nginya mũthuri agũbuta wĩra. Wait a minute, agagũbuta na wĩra nĩ wanyu. Tondũ andĩkĩtwo na nĩ arĩhagwo mũcara. Andĩkĩtwo na nĩ arĩhagwo mũcara. Koguo agĩbutwo. Ati no andĩkĩte ũngĩ. Mũtumia mũthuri akandĩka mũtumia na nĩ arĩhagwo wĩra wao. Ngwĩciria rĩu haha nĩ harĩa ũkoraga mũthuri ena wĩra ũgokaga kwandĩka. Akĩaga kũhikia agacoka kwandĩka. Rĩu thĩna wakwa nĩ mũbarothi. Wahikĩra mũthuri. Mũtuga kĩ? Kĩndũ kĩmwe. Mwena ũrĩkũ? Maũndũ mothe. Koguo wĩra ũcio nĩ wao? Nĩ wanyu. Ũramwandĩka wĩra wao? Ndĩreciria icio nĩcio ndamũragia. Ngĩmũũria rĩu wabutirwo taũ ta mwandĩkwo ĩ. That's the point. Oka nĩ helper, oka gũteithia mũndũ mothe ũreka. But ngĩmenya nĩ atuĩka was. Rĩrĩa njĩrie mũthuri wakwa ndingĩmũhũrĩra thaa ici yani brokete. Koguo nĩ ingĩenda kĩndũ no hũrĩre mũirĩtu wa wĩra. Hena kesi ndena yo nginya ira anjira ni thaa ici tũingĩ na mũthuri atĩ mũthuri akommunicate through mũirĩtu wa wĩra na na imagine mũirĩtu wa wĩra no middle kĩrĩa atĩ rĩu mũthuri ayo mũirĩtu wa wĩra na nake akĩra mũirĩtu wa wĩra rĩu karigwo mũirĩtu wa wĩra no hau ora kĩna mũirĩtu wa wĩra mbere gũkĩra mũtumia akona amenya information yao rĩ koguo ta imagine ũngĩhikio wĩ manager mũthenya ũmwe nĩ ũgabutwo wĩra rĩu thĩna kwanja nĩ barothi taru wĩ manager na no wahikania afutie manager nyumba menyo hiketio tau ndugakorwo wi manager taru ni wira gagacoka taru ninge toro pasa nyumba iko ni kawira gagacoka thi ukaritire njo that's the thing na netabutirwo maundu mothe turuga iko ni broketwo na mũroima nyumba ĩmwe rũcinĩ Farothi, I'm longing to see a day gũkagĩa na kĩhiko ta kĩa Isaac I'm longing to see a day Isaac anaikara na mũtumia kĩmeka 20 atekũgĩa mwana na mũtumia tiyo wahoyaga mũthuri no wahoyaga no wathia conference prayer meetings kũhoera mũtumia nĩgetha agĩe mwana 20 years mũthĩ gĩa na mũtumia agĩe mwana 5 no wethete ũngĩ 20 years nĩ wamũhoyagĩra. In fact ule uroneka muhoi muno na Isaac ti mutumia na me nduku ici andu ria hoi muno ni atumia nio mathia akorira ginya atumia nio madominate kundu guothe ona ni client yakwa migunda 95% ni atumia. Yes,
aria hoi mukanitha-ini Ai. na bana ni atumia no jorie prayer centers ni atumia Ni atumia. ona remo ka rucio kire atumia ingi ni ona mundu ngiuga ona providers riu nio mara provide muno ona magire ma idea ma biashara kona marata kura migunda ri muri jira to provide nginya makire manyumba mao makire eterera ati provide yes ninde hire nyumba itha oria na wakiuga ekire wega rui kwa tigo ikaru wega rĩu kuma corona yuke na ndio corona yathirire no no muthuri kono hoteli responsibility cia kuri titige kone mutumia ndukareke I think ego ya muthuri ri ni gutwika responsible yes you feel you are the owner of that family you are the head kwa how kiugo kiu no head no me head no ina maitho no ina matu no fati ko discern no fati kwaria no muona pi niwe muona fi wako no reciriria muci no te imagine muthuri reciragiria muci eciragiria no mutumia kihiko kiu nikio fatiru kuhoera kono we hingicite kiu nikio fati kuhoera are you a wife or a manager na ndio go to manager aria mekuoreke nguire managers ayo to igwereza ona kuri mundu kora muci na ne boss ndiro igwa mithemba ya mababa ire eragwo ni andu mithemba ya mababa no ko ina baba no ina baba mithemba ya mababa ni tokire guku baruthi muthi nigetha twarie uria Ngai arenda na baruthi umuthi toka twari mithemba ya mahoya na kire gatuma njari mithemba ino tone ya bata muno na aikwae mundu rathikiriria wamenyo ni ndena problem ya mahoya muno tondu kuhoya to kuhoya baruthi ati muthe ndagutia ndakombari faguti no gete Jehova ngocokeria gatho muthani kare amen to mahoya asa he haria mahoya mabati kuhoerwo na he handu habati muthemba fulani wa mahoya na hota kuhoya muthemba uyu no kotigwo gubati hau ndeme ne kujira kakuna mufagira ni kuri pattern mufagira mahoya koguo he handu tungiuma nawe uhoyo tuthie hangi jigue mahoya ni mace na nikio ona no muthie meeting ni muingi-ini mundu rahoya mahoya ma nyumba muingi-ini na ni mahoya ma nyumba ni muingi-ini mahoire arehirie mahoya ni muingi-ini mahoya ma nyumba ndungihoya muingi-ini tondu kuri public kana corporate prayers ndungicihoya tari marihoya nyumba so no gumenya ingirohoithie muingi-ini ri baruthi gutweta tuhingure nyumba ri na ndero hoithie bati kuhoithia atia tuthe tuge atiriri tukumenyerete hari uri tukimunyerete yes uthie mahoya ma kibururi that's it kundu ta kuria Kasarani yes uheo segment ya urira ki represent mo Christian he mahoya tangiguo kihoya ku omenya na bond kwenda matugarete koguo ndo tangihoya tu he andu ngiti kwa tohoya ha studio ndingihoya guo kono nginya kumenya bati kuhoya atia ngihoera muthuri bati kuhoya atia he muhoyo ngihoya muno muthuri akuingate na ni uma mahoya-ini no akuingate ati mwathani muthuri wakwa ngoma ici iramugia na ndamuhonoku na ndirarega ndigi kwina ngoma no ndacikuma mwathani ndacingata cirekie muthuri wakwa waciona kuwe ni ukuhurwo ngothi so koguo tukuhoya tu baruthi na muhoere ni kurikana urahoya atia ni muthemba uri kwa mahubati kuhuthira na ni wisdom iri kwina ya mahoya he mundu ngihoya uguo ni ahoya no kai Ngai akire mwega na nikio nginya Jesu ugaga he muhoere ubati kuingira nyumba uhoe wihingiire ute mundu urakuigua taru baruthi ndungikuhoya taru tigo waku taru kuria njikaraga di uri kihoera kanitha tiguo ngihoya ndi nyumba kathi no nyandiro ndienda komago uruthia ku nei boya mwathani ngoma ciaeria ona turiganitie no majini mena mone na makoma me kuri we atona na jini ko afutiga kere bag geti na gutha maelfu ni hedi twathire handu fulani tugitugana hunjo fulani hindi twenda kuhikania muhunjo mokeo hoithie hi ndamakire mandena kumura kira we anagerera kuute mwathani ndagutia ni tandu ake basi ni arahikia muthoni ngirwa ni kirwa rera andu riimba ini tia hoye kahora ati mwathani ngoma iri ingituma matigane mwathani niki tuhorere tiga kuni expose uguo taru te imagine te baruthi te rokite haria te njoke haria ngohere sandu ka baruthi ya sande mwathani majini maragia baruthi uma nyita mwaki hari umekuri ka
So muhoere wi bata na ngikuoni mithemba ĩno 10 ya mahoya oyo hoya harĩa arĩ bati he uri ngikoma ngoma ikohore coffee na no akoma tugithi ngoma mwathani telele ngoma hingĩte maitho nĩ ũgũthwo coffee ina imonoku wae urahoya mũndũ eje ngoma hingĩte maitho barothi gotagwo coffee nigu rume kwanja ngoma tutihoyagira ngoma cihoyagirwo asa ndigo kumwe komagwo tikuhoerwo ngoma iko hena mundu maramugia barothi ti umuhoere ni ukome ngoma cast rebuke them ndakuingata uthii he mahoya magukuma ningugurire mariko he mahoya mare makoma daimono no niguo thina korwo ho andu mahoyagira daimono ati mwathani tugaturie nginya maru haha hena mundu agent wa ngoma uraturia maru haha te nginya ugakoma gathi ukariraga ugikoma ngoma kote gukumwa hau ndigukora he brother twathire koya kundu ndiamenyaga yatukanagia mahoya ma gukoma ngoma na supplication prayer you see ati jo erekereirie nginya rirage baba ngai na hindi ni mu tuthiite kuhora muguruki haha urahinga magitho hena muguruki aumire nja andikaria no barothi agiuka na gibati harukio ngingo Urahoya brother erekereirie kiriraga tondu rahoya supplication prayer kure bati kuhuthira supplication prayer barothi tugona niwe ciaku nyumba supplication is a petition prayer ni urahoya request yaku mothe ndirabata kwenya daizwo mothe ngithie shwena hetu wega waku that's supplication prayer na iyo ndungihoya supplication prayer gukoma ngoma acha gikoma ngoma ino menya kuma brother ndari arikava meciria makiohirwo gibati kiria kiohire meciria make nginya umothe ndari arikava ndirari horo makiria miaka 20 mithiru ndari arikava brother na ni muhoi nare fasting na umete fasting ndari arikava ni kuhoya muthemba wa mahoya hari utafatie ni ngikira ngoma ingikatungateka fruti tena ito ikigata ngoma ndagitira ngigiana na ngoma ni ngigiana na ngoma aregire ni ndagiana na ngoma kumbe rucini nginya utuko thaa 6 cia utuko ati no nginya ume we ciothe mume reki kuma ciana cia maguru uma iri nyitite maguru uma ni wa uma na ndauma ni rose ndigirura Kai. Volta tomar Efeso. Mumako. Otometo no. Oloria tometo no. Eu gostaria barothi. Hoera mundu ucio auma aria nake sawa akwire mundu macio no hindu igi state kiu gia gutukanirwo tiga nake he kairetu kararehirwo na karehwo kararehirwo ni Tuesday rukiritu kuri kararwo ni karakoretwo ni jini irakoma nako iracokera kera wathi wakora kevasi ri ndugetikiria kuhoere wamwe nawe kuhoera ora haya gakinyirwo twari nake gatinaria aria mori Tuesday ni makonire athire kwi my brother makiari akiruma kirotero ruginya uregane na kana maroho macio ndio hoerwo ni ndiriru ndamona njure na no guo gwika ha goka hari kuhoerwo kairetu ora ndiri ndo mari hau tigarai nake ngithe ndiriru reke ore no mutigetire mutegerera kinya no ko farafara ati we ukato kuhoere muhunjio gerata mire ihenya ha muhunjio gerata mire ihenya mukinyire waki etariri nitoria oge miss kunyita muici umenya mabu ithire guthi kuyo andu angi mumutengerie ko imagine ati no warekereria kai Frodi gutiri thina muru to hoere deliverance mundu tarera gweka deliverance mugutire mukigera na hauthi ari okira akagwa ringi agokira akagwa ringi ono muhura ko office tingiuma kuno nginya oke twite itwa that's a point mundu no arabuga atia ni ndigwetekera kuhoerwo to ne siranjirire ko aretikerie nau naria mundu cio no amuhoera mukomba umugia nake reke ore orare acoke oke na mutika mutengerie ni atengere nako
enda korwa ndandora yothe nĩ orũrĩ coke agĩthiĩ temete hinya arora nĩ arĩhora Tuesday aratema na kũihenya agacoka agacemia mũrango ũguo akora wĩra ũcio ndigerutha barũthi arora biũ ĩno me mũico ndĩcokire kuona mũndũ ũrehetwo kuanĩirwo kire kuanĩirwo ũguo nĩ anake arĩgwo harĩa ngĩũria nĩ Tuesday mũtikĩmwĩre ũrĩa rĩu arathire ngoma icio iramũgũithia na kũu arareho hau nĩ andũ akuanĩirwo arakumĩra hau anjia kũruta kĩhoyo gũkũ anjia kũringithia guoko ũguo twamũhoera ndamũtunya gachaini rai na kahũa ndamũtunya gachaini ndakaigire harĩa nĩ horo story ya Tuesday mwisho nĩguo aracukire agĩũkĩra ũngĩramonire thĩinĩ wa Miracle Service ahoete Father God shoho ndĩamũrago Ngai nĩ ũroraga ndekoraga wĩra ũguo arekereire ira kwenye handũ yakinyire ndirauga kwĩ andũ marigwa kĩndũ kĩrauma maigua gũtahĩka reke anjie gũtahĩka ndio ni mũndũ umĩte njathiĩte tahĩkĩte na kũu gũtahĩka kĩrĩa ndandegaco ndeci atĩ oya kora rĩngĩ coketie ĩracoka rĩngĩ mahoya sinoge yomenya ihoya rĩna rĩbatia na nĩkĩ ũbati kũhoera kĩndũ kĩna ndũngĩthiĩ kũhoera irio kũmage ngoma irio-inĩ te ndakũma ngoma irio-inĩ ici na gũtũrehera watũrehe na no kũrugĩte no tũgĩe na nganyana irio ciaku no ũngĩcirĩa ona ihoya nĩ ũrĩtwĩra nginya ihoya rĩa irio tuonde amea no rĩ irio nĩ ciagĩrwo kana gũcokerio gatho barũthi cio gũcokerio gatho no he mũndũ ũhoyaga ndagĩka 5 6 kĩandũ makarigwo atĩrĩrĩ ucio nĩguo thĩna wakaga kũmenya nĩ harĩa bati kũhoerwo na nĩ othe bati kũhoya ucio nĩguo thĩna ũrahe andũ mahoya haha atĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa show nĩ tũkũhe andũ mahoithie ũngĩmaka mũno he rĩndiũ ĩhũthĩre ĩyo ya kũhe athikĩrĩria mahoya yes mũndũ ũhoya ũkarigwo atĩrĩrĩ katũthamire mũkauma na gũkũ mũgathiĩ ta mwĩ deliverance-inĩ rĩu mũkaima ta mũthira mũkũhoera nyũmba ũkarekereria na irio na rĩndiũ-inĩ Efeso 3:8 ĩroiga atĩrĩrĩ na mũhoyage hĩndĩ ciothe na mahoya ma mĩthemba yothe ona tigana hau kĩanda amba ũthome hau rĩngĩ na mũhoyage hĩndĩ ciothe na mahoya ma mĩthemba yothe macokere rĩngĩ barũthi na mũhoyage hĩndĩ ciothe na mũhoyage hĩndĩ ciothe na mahoya ma mĩthemba na mahoya ma mĩthemba yo so nginya Bible nĩ kwĩ mĩthemba ya mahoya na Bible ndĩ gũhoya mũthemba ũmwe ũkĩhoya rĩ hoyaga na mĩthemba yothe ko ũbati kũmenya atĩrĩrĩ mĩthemba ĩno ndĩrohoya nayo nĩ ĩkũ na nĩ habatie kũhoya na mũthemba ũyũ wa mahoya ũngĩmenya ũguo nĩ ũguo rĩu thĩna ũrĩa ho barũthi ona ti kũhoya ta ndũĩ nginya mĩthemba ya mahoya ndũĩ ĩbatie kũ apply ha nĩ habatie wacokera ngĩbacio mĩrĩkie tu na mũhoyage hĩndĩ ciothe na mahoya ma mĩthemba yothe mũgĩthaithanaga mũrĩ na roho cokera ngĩbacio reke maigue na mũhoyage hĩndĩ ciothe mahoya ma mĩthemba yothe mũgĩthaithanaga mũrĩ na roho mũhoyage hĩndĩ ciothe koguo ti hĩndĩ ĩmwe ti hoya wiki mũgĩ ndũkũhoya rĩngĩ wiki hĩndĩ yahoyete last week wiki ĩno ndikũhoya hĩndĩ ciothe na kĩ mĩthemba yothe ya mahoya so nĩ kũrĩ kinds nĩ kũrĩ types nĩ kũrĩ mĩthemba ya mahoya na twĩrwo tũhoyaga na mĩthemba yothe rĩu rĩ kĩũria nĩrĩo apũraga mĩthemba ya mahoya tondũ nĩ twĩrwo tũhoyage rĩ wapũraga rĩ mĩthemba ya mahoya na nĩkĩo barũthi ndaikĩrĩte nacio haha ũmũthĩ barũthi tananjĩrĩria topic cia iroto tũreka atĩ no nginya tũmenya atĩrĩ nĩgetha nginya ũmenye iroto njũru cioka rĩ acio tũreki topic ĩyo tũraingĩra iroto na tũingĩre iroto kũrĩa twarĩ tũingĩra tũingĩre kũrĩa twarĩ tũingĩra na kũu thĩiniĩ tũingĩre so ties kũrĩa twarĩ tũingĩra tũingĩre magongona marĩa maninaga ihiko kũrĩa twarĩ tũingĩra no tanakinya hau rĩ nĩgetha twakuonie kĩroto gĩkĩ na nĩ kĩũru rĩ nĩ ũkamenya nĩ mũthemba wa mahoya ũrĩa ũbatiĩ kũndini na kĩroto gĩkĩ rĩu barũthi nĩ atĩrĩrĩ Bible makĩria mĩthemba 50 ya mahoya rĩu ithuĩ tũgũcũthĩrĩria yothe twenda the major one 12 ya mahoya nĩ atĩ ũbatiĩ kũhoya barũthi mũthemba ũmbere wa mahoya mũndũ wothe ũbatiĩ kũmenya na nĩ rĩa bata mũno it is a prayer of thanksgiving prayer of thanksgiving iyo nĩyo ya mbere river magi mothe kwĩna
maingĩ mũno no ũtoihoera gũcokia ngatho cinu gĩthĩna. Prayer of thanksgiving. Hata thoma thĩinĩ wa Psalms 100. Na tiĩ kana we nĩ hoya gĩhoya rĩa gũcokia ngatho. Tondũ rĩngĩ barũthi tũrĩ twanahoera andũ ha makahona. Nĩ ũthiaga kwĩra Ngai nĩ gatho nĩ wahonire. Wanagũra mũgũnda. Ĩno mĩkĩ andũ maragangana kũgũra mũgũnda. Nĩ wĩra Ngai nĩ ũragana kũrĩa wagũrire mũgũnda. Nĩũrahota kũrĩha. Nĩ ũrahota kũrĩha. Ĩno nĩ wĩra Ngai tondũ wĩna mũtumia thaa ici. Omĩa kũndũ maragangana kũgĩa na atumia. Rĩu gate thĩinĩ wa Psalms 100 verse 1. Verse 1. Yes. Anĩrĩrai mũkenete. Anĩrĩrai mũkenete. Mũrĩ mbere ya Jehova. Mũrĩ mbere ya Ngai. Inyuĩ andũ othe a thĩ. Inyuĩ andũ othe a thĩ. Thathaiai Jehova. Thathaiai Jehova. Mũcanjamũkĩte. Ũkai mbere yake mũkĩinaga mũkenete. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire na ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ andũ ake, ng'ondu cia ũrĩithio wake. Cokera rĩngĩ yo vasi barũthi. Anĩrĩrai mũkenete mũrĩ mbere ya Jehova, inyuĩ andũ othe a thĩ. Thathaiai Jehova mũcanjamũkĩte. Ũkai mbere yake mũkĩinaga mũkenete. Menyai atĩ nĩ Jehova, atĩ Jehova nĩwe Ngai. Tathiĩ mũhari wa kana. Wakana. Tonyerai hingo ciake mũrĩ na ngatho. Tonyai hingo ciake mwena kĩ? Mwena ngatho. Nĩguo marĩ mũtonye kĩ? Hingo ciake mwena ngatho. So umenya nĩ wamenya hingo cia Jerusalem kana hekaru-inĩ ũkĩingĩra ndũnerwo wambe hena mabata maku. Ndũnambe uge harĩa ũrwarĩte. No ũkorwo ũrwarĩte barũthi, ona ũkorwo ũkĩrĩo nĩ mũtwe, ona ũkorwo mũgongo ũkũreheire thĩna mũno. No ndũnauga ũkĩingĩra kanitha-inĩ atombe hena mabata macio. Auga ũingĩre na gũcokia ngatho. So ihoya rĩa mbere ũbatiĩ kũmenya, it is a prayer of thanksgiving. Ũtekũmakania mũndũ mũndũ aragerera, gũtekũmakania mbari iria ũragerera, gũtekũmakania kana he mũndũ ũkorogete, ingĩra na ihoya gũcokia ngatho. Cokagia ngatho. Ta thoma thĩinĩ wa Thessalonike wa mbere 5. Thessalonike wa mbere 5. Athesalonika wa mbere 5 mũhari 15. Athesalonika wa mbere 5 mũhari 15. Haha nĩ hega. Ndame kwĩna andũ materĩgĩte nginya gũthiĩ gũcokia ngatho. Na no wega gũcokagia Ngai ngatho, tondũ no wega mũno. Athesalonika wa mbere. Thoma mũhari 15 tondũ wa kĩrĩa. Chapter 5 verse number 18. Chapter 5 verse number 18. Rĩga atĩrĩrĩ. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe. Cokagĩria Gĩ Afro ndinanyita hau. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ona ũkwĩrĩirwo, ona ũbutĩtwo wĩra, ona mũtumia gũtigĩte, ona fiancé gũtigĩte, ona mũthuri roire mũndũ ũngĩ. Ona agakũinũka. Ona tiga ũguo, ona akũrĩha nyũmba. Ona watunywo mbeca. Maũndũ-inĩ mothe. Cokagĩria Gĩ Afro nĩ wega hau. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe. Nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Cokagĩria Gĩ Afro nĩ hega. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe. Nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe. Tondũ ũguo nĩguo Kristo. Imagine Ngai auga endaga ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa mũcokerie ngatho maũndũ-inĩ mothe endaga ũguo. That's the will of God in Christ. So meaning hĩndĩ ĩrĩa ũtaracokia ngatho hena wendo wa Ngai tũrahingia, the will of God ũrahingia. So prayer ya mbere barũthi nĩ ya gũcokeria Ngai ngatho. Haya, na tũticokagia ngatho tondũ tũrĩ ahonu. Tũcokagia ngatho wĩ mũhonu kana ũtarĩ mũhonu. Maũndũ-inĩ me mothe ũrĩa mahana, cokia ngatho. Wewe ũratwĩrorera haha na wewe ũgoka kwĩrorera, cokeria Ngai ngatho. Gũtekũmakania ũrĩa kũhana. Onokorwo nĩ ũrathiĩ interview na nĩ ũragũire. Onokorwo nĩ ona hena kĩndũ kĩrĩa kiri atĩ cokeria Ngai ngatho gũtekũmakania ũrĩa maũndũ mahona. Cokeria mothe. Moige ũrĩa maũndũ mothe, cokeria Ngai ngatho. So pray ihoya rĩa mbere barũthi. Mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ũbatiĩ kũmenya nĩ prayer of thanksgiving. Kĩndũ kĩa mbere no ingĩra nyũmba. Ona wathiĩ wĩra, mothe nĩ ũgatandwa wĩra ũyũ. Kũrĩ andũ maretha wĩra na matirĩ. Nĩ ũgatandwa mothe nĩ ũhete wĩra. Ndagũcokeria ngatho. Mothe nĩ wega ona nĩ ta andũ a ciana. Kũrĩ andũ matarĩ na ciana. Ona kwĩ andũ thaa ici makomete thibitarĩ na wendo komete thibitarĩ. Cokeria Ngai ngatho. Ona tiga kuga na ndona na mbeca nyingĩ, kwĩ andũ nginya ici ũrona matonete. Mũcokerie ngatho. Ona matarĩ mahutia. By the way, matarĩ mahutia. Cokia ngatho. Koguo igũrĩa maũndũ mothe. Tau nĩ ndoka barũthi haha, gacokeria ngatho. Gũkĩ andũ maretha kanya gũka studio. Matũra makũgiaga, te ndũhe karĩ ũkevas. Ona ndigwĩci nĩ ngoni na mũthenya thagũrĩirwo ona thimũ. makora ti ũguo nĩ tũkũrĩha goro. Karĩ gĩkiu kevas akũheaga. Kĩu we akũrĩhaga nĩ akũrĩha mbeca ciana. Ngũrikana gwakũrĩtie. Ngũkũnengera mbeca ndabo. Atĩ ni mbeca ti thĩna. Mbeca ti thĩna. So nĩ ndoka ndaikarĩra ha platform ĩno. Ti no ningĩhunjia. Ti no ningĩthomithia. Kwĩna andũ mangĩthomithio wega kũgĩra. No nginya njokeria ngatho nĩ platform ĩno. So the prayer of
thanksgiving nä rä a mbere må no cokerie ngai ngatho igå rä maå mothe. That's the first prayer ũbatiĩ kũmenya. Ihoya rĩa kerĩ barothi na rĩ nĩ rĩa bata mũno. Ihoya rĩa kenda nĩ rĩa bata mũno na ũrathikĩrĩria nĩ wega tũnyitane haha. It is a prayer of supplication stroke petition. Rĩu nĩ ũrĩ ningĩ rĩngĩ narĩo andũ maguo nĩ gũkorwo makĩrĩmenya. Afilipi nya mũhari wa ithathatũ. Afilipi nya mũhari wa ithathatũ. Afilipi nya mũhari wa ithathatũ. Rĩrĩ nĩ rĩega rĩ ndũngĩthiĩ ũkoma ngoma narĩo. Rĩtiga ũkoma ngoma. Rĩtiga ũkoma ngoma barothi. Ũgathiĩ hau. Mũtigatangĩke ngoro. Mũtigatangĩke ngoro. Nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ ũndũ ona ko kũhana atĩa. No ũndũ ũcio we ndũgatangĩke ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩkĩ? No rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga. Menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga. Mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga ona mũkĩmũcokageria ngatho. Gũcokia ngatho gũtiratigwo. Tugire. In fact ndũngĩhoya ũtacoketie ngatho. Wamba gũcokia ngatho before heanĩte mabataro. Front tũcokera hau rĩngĩ. Mũtigatangĩke ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. No rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga. Front gũthomere. Be careful for nothing but in everything by prayer and supplication with thanksgiving. Supplication for ũthiri nĩ kũmenyithia Ngai mabata maku. You are specific. Mwathani nĩ ndĩrabatara gwaka nyũmba. Mwathani nĩ ndĩrabatara hinya wa mahoya. Nĩ ibatara ũrĩaku ũramwĩra. Ona ko nĩguo nĩ ũbatara tha Mwathani tu ndĩrabatara kũiguura tha nĩwe Mwathani. Jehova ndĩrabatara gũtongorio nĩwe. Mwathani rĩu ibatara specific. That's what we call supplication prayer. Ibatara ũrĩaku. Mwathani nĩ ndihikĩte. Nĩ ndĩrabatara kũhika Mwathani. Nĩkĩo nĩ ndĩrabatara mwana nginya mwaka ũyũ ũngĩ Mwathani. Mwathani rĩu ibatara kũmũnengera ibata. Rĩu nĩ tũtaga supplication prayer. Okamwĩra ibatara ũrĩaku. Mwathani ũndũ nĩguo ũragĩa. Baba mũthuri wakwa nĩ aranyua mũno. Mwathani nĩ ndĩretĩkia mũthuri wakwa ndekũnyua rĩngĩ. Supplication prayer or petition prayer. Ũramwĩra request yaku we specific nĩkĩ kĩu ũrenda. Mwathani ndĩrabatara gũthiĩ Sudan. By February ndabatara gũthiĩ Sudan. Ũkamwĩra ĩyo nĩ supplication prayer. Ũramwĩra kĩrĩa ũrabatara ũkĩgwetaga. Taru no ugeni ndĩrabatara kwaramia nyũmba. Ĩyo nĩ supplication. Nĩ kũmwĩra mabata marĩa ũrabatara. Na rĩu barothi ndũngĩthiĩ kũingata rĩmano narĩo. Aca. Rĩu nĩ yaku. Macio nĩ mabata maku. Ndũngĩthiĩ te supplication prayer te hoete hane ngwĩrekereirie. Te rĩu hoete Mwathani Ngai. Ona baba ona tũririkane tũrĩ othe mũthiri kũingata ngoma tikũririkana mũrĩ othe. So na nĩ tũguga bado nĩ tũkaria kũingata ngoma. Bati kũingata ngoma atĩa. We andũ rĩu ndũngĩhoya nyũmba. Acha ndũngĩhoya nyũmba. Supplication nĩ nginya ũkĩhoera mũthuri waku. Na nĩ wega tũmenye atĩ he ũngĩbatara thĩinĩ wa mahoya. He ũngĩbatara thĩinĩ wa mahoya. Nĩ tondũ no korwo mũthuri ti mũhonoku. Ona tiga ũguo kĩndĩ by example njega. Tũtue wĩ mũhunjia. Mathi kũhoera family. Nĩ ũramenya mũthuri ũrĩa akĩte. Ena mũndũ. No ndũngĩhoya ihoya atĩ mũthuri hau uge na mũndũ ihoya-inĩ. Atĩ Mwathani ndagũtĩĩa. Ithe wa Nyambura aigĩte karo. Mũtumia yake hau. Ona korwo kĩmenye na karo. Nĩ koguo nĩ wega kũmenya ũgĩ thĩinĩ wa mahoya. No to kĩaria. Tarũ ithuĩ andũ mokaga kwaria. Tarũ he mũndũ rokire twarie nake. Na nĩ njũĩ he mũtumia igĩte. No mũtumia nĩ oka ndarĩ oka mũtumia. Mũtumia mũthuri nĩ okĩte raũndi mũna kanjĩra ndĩ nake njigĩte no ndenda kũmũtiga. No rĩu rĩ moka na mũtumi na mũretie na mũthuri ũgwĩka atĩa? Ndũngĩthiĩ kũmuona atĩ nona ũyũ ena akĩigĩte. Kana mũkĩhoya uge Mwathani ona mũirĩtu ũyũ mena wainaina. Asa. No nginya no konde supplication prayer. Nĩ kũrabatara lot of wisdom ũkĩhoya. Ona ũkĩhoera ciana ciaku supplication prayer is good. Mwathani kana ciana ici. Mwathani. Taru tũkĩhoya mwana ũngĩ Mwathani mwana wakwa nĩ mũritu mũno. Na mwana nĩ araigua ũguo. Kana ithe hau na uge mwana nĩ anyua bangi. Na ndoi. Akaiguria ina maitho ihoya-inĩ. Na iwi tũrĩkie mahoya. So here you are supplication prayer na nĩ mũndũ kũneana mabata ma mũndũ. So ihoya rĩa gatũ nĩ gũcũthĩrĩria nĩ prayer of intercession. Prayer of intercession. Nĩ ihoya rĩa kũrũgama ithenya-inĩ. Na rĩrĩa bata mũno ũrarũgama ithenya-inĩ Ezekiel tondũ Ezekiel 22 mũhari wa 30.
Rendi rogomba ithenya uri family yaku, ithenya ni uri muthuri. Ti mafata maku. Supplication mafata maku. No we maya ni mafata ma mundu ungi. Urarogomba ithenya ni tando wa bururi, you intercede for the nation. Ura intercede ni tando wa mutongoria bururi. Ura intercede tando wa your brother toraga rito. No akorwo thibitari umhoere ithenya-ini riake. Ni ndarahota kwihoera. Yes. How thome how tuone maruga ate mandiko Ezekiel 22 Ezekiel 22 maruga ate that yes riga tiriri ndacaririe mundu thiini wao ungiaka ruthingo na arugame mbere yakwa mwanya-ini yes agitire bururi ucio niguo ndikaunine o kunina no ndigana kuona ona ni wage ruga ate sokera ringendo migwi ndacaririe mundu thiini wao ngeiethaga u mundu thiini wao ino ni Jerusalem ni guthukiete muno ni mehetie muno no ngeiethaga mundu ngirogama mwanya-ini an intercessor mundu ngirogama ithenya-ini na hoere bururi mundu ngirogama ithenya-ini na arugame na ki ate nigetha ndakanine ndikurikana ma Ibrahimu arugamire ithenya-ini tando Sodom na Gomora na no amenya nginya niki gatumire Loti honokio tando Loti ari mwega muno no ni tando mandiko mugite Ngai akiririkana Ibrahimu akihonokia Loti so kogo Ibrahimu ahoire Loti nginya Ngai agitum onokorwo Loti ari Sodomu onokorwo Loti ari kundu kuria kwaninagwo Ibrahimu ahoera Loti ndaninirwo tamakana hoere mwana waku na gekuninwo ni njohi tamakana hoere muthuri waku na gekuninwo ni drugs tamakana hoere muthuri waku nginya urugame ithenya-ini nginya tige na tumia ciekoragwo nao no urugame ithenya-ini nginya rikwanyu cancer ethire no urugame ithenya-ini diabetes ethire uge mwathani kurwo ona nguhinga ndugame ithenya-ini ni tando gwitu ihiko cia gwitu turugamaga ni nikurugama ithenya-ini ihiko cia gwitu ni kwihanda andu gwitu maiga wira ni uthiraga ngurugama ithenya-ini mawira ni mekwihanda ni kurabatara andu Ngai aretha andu mangirugama thini bethe borothi kwendo eri Ngai ethaga kwendo kadhaa no hea fata ingi ugite aretha no hea andu eri fata muno ethaga number 1 ni aretha mundu ngirugama thini intercessors Ngai ni arikurutaga ma intercessors to ni arametha then ni aretha worshipers aria mangimuthathaia na manaro so Ngai ni ethaga ma worshipers ko gwiko worshiper we no oneka ni Ngai no heo wira kwa Ngai eko intercessor no onekaga no heagwo wira tando Ngai ni endete Ibrahimu hoyagira in fact watu Ngai ugite kungioneka tu andu 10 ndagenina 10 ndagenina only 10 ndagenina so Ngai ni ethaga intercessors andu mangirugumira itura taru ne rugire nginya kundu turagwo nginya ku Facebook ati kairia kau wagera gwatukirirwo wimenyerere niguo thugirwo guo ani ndi nginya video kana turendaga kundu andu nginya mara tunywa indo uguo ni kuna fatado mekurugo maithenya-ini igore kundu kou kuga mwathani maroho maya ma wici tando wici ni kiroho na he magogona mabaragio tando wa wici ungikorwo no turugame barabara tuge barabara-ini handu fulani hatura mitino andu makuagira handu hau no tuge tukuhoera handu hau turugame ithenya-ini intercessors na hau ni gukwiraga Isaac ahoyagira Rebeka agie mwana intercedaga ko no urugame ithenya ria mwana waku urugame ithenya ona ria wira wa muthuri waku hata thoma vasino ndacaririe mundu thiini wao ungiaka ruthingo na arugame mbere yakwa mwanya-ini yes agitire bururi ucio niguo ndikaunine o kunina no ndigana kuona no mwe ta imagine Ngai ni ethaga ta thoma Timotheo wa mbere baruthi Timotheo wa mbere muharu igiri second Timothy chapter number 2 this is good haha ni hega first Timothy chapter number 2 verse number 1 riga atiriri ningi ni gukuringiriria ati mbere ya maundu mothe kuhoyagwo mahoya makuhoera mabata ma andu macio supplication prayer na makuhoyanira na maguthaithanirira macio makuhoyanira prayers of intercession niguo yandikitwo prayers of intercession makuhoyanira so ndikore one for Timothy mahoya ma mabata na makuhoera andu aria angi so ndikore mahoya macio makuhoera andu aria angi inifa kinya haha ri nginya marakiuga tathina mbere hau baruthi tathina mbere wigwe na maguthaithanirira na magucokia ngatho niguo magucokia ngatho no maragwetwo ni undu wa andu othe arafu first wiruga atia ningi muhoyagire athamaki na ari othe maathanaga hoyagai nigetha tuturage na muturire wa thayu na tuhoreire tugitiaga Ngai maundu-ini mothe na turi na utheru koguo ni mahoyagira thayu onekane bururi ni intercessors koguo bururi kungithukania makomete ni intercessors
Bũrũri kũngĩanjia gũitanwo thakame, ta rĩu thakame ĩrĩtano ũguo andũ makaiyũra ũguo, kĩrĩa kĩrabata nĩ intercessors kũrũgama nĩgetha mĩhande na mũgĩaca nĩ tũkũrũgamia thakame gũitĩkaga oro ũguo. Thakame ya Jesu Kristo nĩ iganĩte, gũtigũitĩka thakame ũguo nĩ twaregana ũndũ ũcio. Intercessors na rĩko ngeia bara intercessors andũ marĩhoyaga nĩ kũrabatara intercessors nginya families. Ata mũciari wakwa nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩake, ndegũtũra tarĩ nyũmba, ngũmũhoera nginya ake nyũmba. My brother ndegũtũra tarĩ mũndũ, ngũmũhoera nginya agĩe mũndũ. Intercessors nĩ abata mũno. Na ũngĩthoma Biblia, there are so many intercessors marahoera andũ arĩa angĩ. Nĩrĩ wanarũgama na ũkahoera intercessors, ũgatuĩka intercessor na ũkahoera nginya intercessors arĩa angĩ nĩgetha magĩe na hinya. Bũrũri gũtirĩ kĩndũ kĩega. Tarũ nyone haha nĩ njuga nĩ ngũintercede studio ya bũrũri, nĩ rathimaga andũ aingĩ mũno, niĩ nĩ niĩ na ũrũthi no gatuko nginya na intercessor marahoera nginya haha kĩrĩa kũrĩ andũ nyogenda ũkiuga ũguo no kũrĩ andũ mona haha makaigua ki bũrũri nake thiri ũguo na gũrĩ matarĩ maharanga nĩ kũrigwo how why you why now na kũrĩ ũngũ erehire tu nĩ ũndũ wa ibataro. Bale no ega tado ginya studio no nete andũ aingĩ mũno. Meke ginya tũkoragwo magĩthenya-inĩ nĩ studio, tũkoragwo mothe nĩ twa-intercedera studio ĩyo ĩgũtũrehe farm ĩthia na mbere. Mabata mothe ma studio mothe nĩ matikaga tondũ tukanjire project gũtirĩ mabata ma studio maiyũrĩte kuo. Twatangatha ginya show ciothe ikorwo kũndũ kũu ciko cia magegania cia kũrathima. Intercessors. Nĩgũcokeria Ngai gatũ ithuĩ nĩ tũrĩ intercessors aingĩ mũno. Na tũrĩ handũ tũrarĩra he mũtumia ũrokire uga niĩ ndĩmũhoyagĩra. Mutioe sokera ringi bũrũri hau. Mũratugana mũtumia arauga atĩa? Niĩ ndĩmũhoyagĩra. Mutioe no tu nĩ tũĩ mbara iria mũkorwo mũkĩgeria nginya kĩroho-inĩ. Tũkorwo tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩu. Ũreciria bũrũri andũ angĩ marateta mena mbara iria ũngĩrũa thaa ici no marũire maita matano. Nĩ tondũ ũrarehe haha mũndũ ũraikara gĩtĩ haha rĩngĩ kĩrĩa kĩramũgia nĩ majini. Na nĩ mona we nĩwe ũrenda rĩngĩ majini maugire ndagateithĩka ndakahika rĩngĩ ndaga agũtũra kana gũtũra nyuĩte tondũ ratuithagia rĩngĩ mũndũ anyuĩte rĩngĩ nĩ kĩgongona kĩrari gũtũra nyuĩte na we nĩwe woka kũmũnyita guoko. Ũreciria kĩgongona kĩu gĩkomba gũkĩ atĩa hĩndĩ mbere gĩgũteng'erie o bũrũri ateretwo atĩ bũrũri no ũrenda atige njohi sukwĩko kũna andũ mataragoma kũĩkorwo atĩ gũtirĩ na andũ marogoma ithenya-inĩ kuica tarĩu na ingĩ nĩ ũhoyagĩra watagĩbatiĩ kũnjĩra nĩ njũĩ intercessor cia mwakwa andũ abatara kũnjĩra tondũ rĩrĩ ĩno nĩ party itũ na no nginya tũkehana tũrũgame. Tarĩu we ona nĩ raithi mũno kũmenya ndĩngĩataku kana ndĩ hakuhĩ kũataku toto ũrĩa atĩ niĩ no nginya ndĩrabatara intercessors nginya kanitha ndĩgabomire ndĩ intercessors no ndĩrabomire group ĩngĩ bado ya intercessors andũ kũmabundithia ũhoro wa intercession mabathiĩ kũ-intercede atĩa tondũ ndũkũgwa bũrũri ndĩoka gũteithia hau gakũma ngoma atĩ citigũka kũnjũri we no nginya na mũndũ nĩ mũndũ nĩigua hinya nĩ ũrirwo nĩ hinya nĩ ũrabatara intercessors andũ mangĩrũgama nawe na no wega tuge atĩrĩrĩ ona tũkĩragia ũhoro wa intercessor ti andũ othe matabatiĩ gũtuĩka intercessors ciaku no wega tũtarĩria hau hau andũ mamenye wega mũno ndĩrenda rĩu bũrũri ũtuĩke intercessor wakwa mwena ng'ania na ng'ania nĩ inyuĩ ma intercessors ciakwa he mũndũ ũngĩtuĩka intercessors waku amenya atĩ rĩu mũra-intercedera bathi ũrenda kũgũra atĩ bathi niĩ na ndiĩ personal ndagĩa bathi koguo mũkĩhoya we nĩ gũkanja ĩni ũrĩkũrĩa rĩu kĩũndũ kĩu rĩ nona kĩũndũ kĩu kĩa develop ona agĩkũhoera hatirĩ andũ marathiĩ akĩdevelop mena na wĩiru gũkĩrĩ andũ me wĩiru bathi nĩ wega mũndũ ũrĩa kĩrathimwo mamũhoere thiĩ na mbere kũrathimwo tondũ no mũhoe ĩno mĩa Zakaria hĩndĩ ahoyaga Ngai amwĩrire atĩa tiwe ndahoya mabata make ahoyagĩra andũ Ngai amwĩrire mahoya maku nĩ maiguĩtwo na ti make ahoyaga nĩ andũ angĩ ahoyagĩra ũngĩkũhoera mũndũ maku maiguo ũguo tu maiguo tondũ ndethekire andũ mũthenya wĩra ngĩmera Tuesday hei bata ndarĩ na rĩu no hokire mũthuri wokire kanitha-inĩ akiuga ma ũrĩa mwana mũtumia wake arahirwo mwana nĩ gũkua arakuaga nginya ndahota kũhuhia nginya rĩrĩrwo mũrute kuo mũtũre private na ndarĩ na mbeca athi mũtumia nĩ arahonio na aheo mwana no rĩu ahingĩrio thibitarĩ tondũ na mbia aruta wĩra ti ũrĩa mũtumia ũcio Ngai aramũririkanire no ndarĩ na mbeca na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kahinda ka mawĩra Tuesday twakinya rũcinĩ andũ mamba kũruta wĩra ũrĩa Ngai amekĩire aruta wĩra niĩ ndĩ harĩa ndĩra mũthenya nauga okire kanitha gũkũ
ambe hoerwo acoke thie kuria torire at least mwana diapers ndigwo konya ndigwo muthuri agitora diaper ngeigwa makiro homa isi ndio maruma brother oyo mari ukwamba kumuhoera kaba kumucarithia diaper ene mandikiri gode brother ono tarithie nguikeria ngiri kibao ici wambe uthie utike atia acoka ria murauka hao na ndugutindo gikiara raini ku mutumia nginya ndia batara kindu gya kuria na nginya ahingiririo kono tando mbeca ndari turahoya nake ndia muikeria kiria andu mari ku uri ai maramucangira ki kabisa akoja di athuri maraigwa horo cio group ya athuri akanitha maraigwa horo cio maramucangira kabisa twaka turahoya maikinya hau murango ni mundu munandikite message wakwa governor ni andike kwa governor ateithio ni governor thaisi uria ronire kanyamo kau dioi no mundu mwe ofisi ya governor amwandikire message ni twakinyo ni report yaku rucio ndika maroko governor asof case yo muthuri abatoka ni aroete ikinya guka kuruta wira tuna hena wira kuruta murigete we wakakomba gutegera thisa neki uikara guko na mutumia rekeria nduthi ugatarie mbeca no arokite kanitha-ini amba gucokia ngatho ati mutumia ni ahonokirio na rauga atiri kwenda haria ngeni haha ati na ni njui ona mbeca icio ciothe irabatarania ngai no kuheana nikio ndikara thi yetere nginya mwe ukaha ndugetere hoero ndirakenirwe ni wira toci na ni wega aragia wira mwega ona wina thina ugaga mbeca icio no ikonekana ugaga ona nyomba yo ni kurika agerire mwire ati wauga atia ndemucugurire maita matatu ati wauga atia ona mbeca icio no ikonekana nikio ndoka nigetha hoero na rikara thi na muthuri ikarathi dia muri brother that's the thing so gutire kindu kiega takiu eno mi adamu nengera icio baruthi ndaine bata ndia hena rio gutina thira matha matandatu ngeya ri sufuria the wow prayer of intercession very important iyo ruge baruthi is a prayer of faith. Prayer of faith. Prayer of faith. Number 4. Number 4 is prayer of faith. James idano ri. Muhari kumnida tuni kumnida ri. Mari kumura tafaruthi hau. Ketuthome hau tuigwe. Prayer of faith. Na nje makore pastor prayer of faith ni kindiku kuonia ni atia. Gutire kindu kiega ta iho aria witikio. Ri ni iho aria baruthi. Oya kuringana uria Ngai ugite. Na uria mandiko maugite. Taru menye witikio managa na kuigwa na kuigwa kiugo. Taru urigwa mandiko maya ugathie kwahoya kuringana uria wiguite. James idano mwari kumrethatu James idano ni hari mundu thiini wanyu wonete uru ate ni hari mundu thiini wanyu wonete uru ni hari mundu thiini wanyu wonete uru ucio ni ahoe koguo mundu na uru ni abathi gwika atia wona uru bathi kuhoya ni hari mundu ukenete mundu ukenete ucio ni ine nyimbo cia kugoca ine nyimbo koguo aikoni ukenete ine nyimbo cia kugoca ni hari mundu thiini wanyu murwaru hena mundu thiini wanyu murwaru eke atia ucio ni ete athuri akanitha mamuhoere athuri akanitha mathi mamukore mathi makamwethe okay pasa thie thiftari akamwethe acha muhoyagira andu makaona mutithie thiftari mahau ni hari mundu thiini wanyu murwaru ni hari mundu thiini wanyu murwaru ucio ni ete ni atumanire koguo nio ethi we ini ahure ni ahure oka ni ete ti muthuri oimekanitha ti muthuri acha tini thiftari kamwethe no ngeya gutumire na basi no ri ni kwenda andu mamenyite nigetha mundu ure waria tondu no statement yo kugite ni muno maragio guo kamuikirie no ya mathi makamethe to Jesu na kage kijirite kundu guothe to nagatiriri athi kirindi-ini umwe no wahona ko agatigara ru hau agathie agakomahorio the niki ona agi kuriukia ndu the niki no konya ni agenagia no konya hau akuriukio ni sensitive baruthi no tondu akiriukia Lazaro ri no nginya ngegwetire specifically no arariukia no me we ni uriukio ko me akinya handu ni uriukio ingira hau ko giku ni gathira hinya ko no nginya ngetukire specific ako ariukia Lazaro tondu angeaguwa Lazaro mahota nginya twana turia twakuire miaka 5 tukire tuothe thandu uriukio ni aria ru ari specific Lazaro haha ndiraritia andu othe ndirariukia Lazaro kira ari specific kaire tu gaka ni gaka ti turia tungi ahota kugwa we riokai kwa neighbor baba wanyu ocomokete na kuu hari mundu thiini wanyu murwaru
ucio nĩ atĩ athuri a kanitha Ehe. mamuhoere na mamuhake maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Yes. Namo mahoya mangĩhoywo na wĩtĩkio nĩ megũtũma mũndũ ũcio mũrwaru ahone. So gara ati muruga atia? Namo mahoya mangĩhoywo na wĩtĩkio Eh. nĩ megũtũma mũndũ ũcio mũrwaru ahone. Prayer of faith. Ha, Frodi tusokera verse 14. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu mũrwaru. Ũcio nĩ atĩ athuri a kanitha mamuhoere na mamuhake maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mamuhoere magĩkaga atia? Makĩmuhaka kĩ? Maguta. Koguo kũhaka mũndũ mũrwaru maguta ti mehia. Umuhoe mũkĩmaka alafu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Verse 15 ndio ndenda. Namo mahoya mangĩhoywo na wĩtĩkio. Yagĩte kuruga ati and the prayer of faith. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio. Ti maguta macio hakwo. Ni hako maguta, no tiro maguta nĩ mo kumuhonia. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio. Akĩhakagwo maguta rĩ kumuhonia. Na guko Frodi ntando arĩrĩ, maguta matihonanagia. Nĩgetha andũ matige kwa idolize maguta. Maguta timo mahonanagia. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio. Mũhake maguta mũndũ haha no akue. Tuti maguta mahonanagia. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio. Na wĩtĩkio Frodi umanaga na kĩ? Kũigua na kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ ihoya rĩrahoyo kũringana na maandĩko. Ihoya rĩa wĩtĩkio nĩ ihoya rĩrahoyo kũringana na maandĩko. Maandĩko mugĩte atĩa kona, ũkahoya ũgĩkuotaga maandĩko, ũkahoya ũgĩkuotaga oko nĩ thĩna. Mwathani ugĩte nũgatonokia thĩna ũyũ wothe. So ihoya rĩrakuoti maandĩko na ihoya rĩa wĩtĩkio. Prayer of faith nĩ rĩrakuoti scriptures. That's what called the prayer of faith. Wow. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhoya ũgĩkuotaga maandĩko. Gũtirĩ hoya rĩ hinya Frodi ta ihoya rahoya na maandĩko. Na nĩkĩo mũndũ mũhoi wothe ũrahoya rĩa wĩtĩkio no nginya korwo ĩ maandĩko. Tondũ korwo maandĩko gũkuoti kĩ? Ũrĩ kuota verse gũtarĩ. Mwathani nĩ tũĩ ũrĩ ũteithagia mũndũ wĩteithĩtie na gũtirĩ verse ĩyo. Ati Mwathani wega mũno nĩ tondũ Mwathani ati time nĩ hiraga woods gũtirĩ verse ugĩte time nĩ hiraga woods. Nĩ Ngai ũhiraga ironda ti time. So ndibati kũhoya kũringana ũrĩa njigua andũ makiuga. Bati kũhoya ũrĩa maandĩko mugĩte. Mwathani wega. Maandĩko makumugĩte atĩ thũ Mwathani nĩ igoka ngiri ĩmwe mwena wako wa ũmotho, ngiri 10 mwena wa ũrĩo, na gũtirĩ kanjĩka ũru. Mwathani ndandikĩrĩa citingĩnjĩka ũru. Mwathani no kawĩra wako nĩ ũkĩrĩirwo ndũngĩkwo ũru. Ugĩte Mwathani nyũmba citũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms atĩ Mwathani nĩ irigicĩirio nĩ araika. Mwathani nyũmba ĩno nĩ igicĩirio nĩ araika. Onoko nĩ kũrahũrwo na mahiga igũrũ, onoko mũrango nĩ ũraringaringwo, onoko nĩ marita thakame mũrango-inĩ. Mwathani gũkũ kwĩna araika marigicĩirie nĩguo maandĩko maku maugĩte. Jehova maandĩko maku maugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika atũthia mbere ũgĩthũkangagia kĩrĩa gĩkũ mbere. Mwathani ndũramenya rũgendo-inĩ rũrũ ũrathũkangia kĩndũ gĩothe kĩ mbere. Ndĩrahoya maandĩko ithe ndigwo nginya thaa ici nĩtikoya ngoya ndĩ serious nĩ kwanja gũcenjia na ndikoyaga. So gũtirĩ kĩndũ kĩhinya Frodi ta mahoya marakuoti maandĩko. Na nĩkĩo mũndũ wothe ũrahoya mahoya ma wĩtĩkio kuoti ũrĩa maandĩko maugĩte. Mwathani nĩ wega tondũ nginya maandĩko-inĩ nĩtũrona nginya Ibrahim akĩigĩrĩra andũ moko makahona. Jehova tũigĩrĩra nginya moko nĩ ahona rĩu. So ũrahoya kũringana na maandĩko. Ihoya rĩu rĩ hinya. Nĩkĩ maandĩko mugĩte na kĩo kĩa Ngai nĩ rũhiũ rwa roho. So hĩndĩ ũraria maandĩko rĩ, roho oyaga kiugo kĩrĩa thĩ ya kĩroho nĩ rũhiũ akanjia gũcacangia kĩrĩa gĩothe kĩũru tondũ rũhiũ rwa roho nĩ kiugo kĩa Ngai. So koguo hĩndĩ ũraria maandĩko ũheaga roho rũhiũ. Roho wa Ngai akoya rũhiũ rũrĩa akanjia kũhũranĩra mbara thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na kĩ na rũhiũ rũu. Nĩruo hoya mahoya ya mĩte matarĩ maandĩko. Roho rigagwo rũu ngoya kĩ kũhwanĩra ngoro. In fact kĩo kĩ word there is a rema word. It's not logos. It is a rema. It is a spoken, is a now word. Kiugo kĩu kĩario. Na nĩkĩo Ngai agĩkuĩka nginya scriptures mahoya-inĩ gweta. Gwĩta ũrĩa maandĩko maugĩte. Oh Mwathani ugĩte na maandĩko maku nĩ tũkarĩria kĩrĩma haha tũkĩre gĩkũrũke Mwathani gĩthiĩ kĩhande. Ndarĩria thĩna ũyũ ũkũrũke wĩhande. Ndĩrahoya maandĩko. Maandĩko ugĩte Mwathani ugĩte na maandĩko maku atĩ twĩ guoko-inĩ gwaku gũtirĩ mũndũ ũgatũruta guoko-inĩ gwaku Mwathani. Gĩthĩna gĩkĩ gĩtigũtũruta moko-inĩ maku. Ndĩrahoya maandĩko. Nĩ rĩu wĩrĩgĩte kũhoya maandĩko. Oya mahoya empty shallow. Arĩkĩtie ihenya. Mwathani ndagũtĩa Jehova gĩtandũ hamwe na ithuĩ Jehova na njũkĩrie Jehova. Tũrana ithuĩ Mwathani tũhotanĩre twĩkĩre hinya baba. Jehova nĩ wega Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ wega. Amen.
mwathani tũhenjane masses mwathani twaturia maru ma ngoro na ma mwĩrĩ mwathani twakũhoya na ũrimũ witũ twĩtĩke na ũgĩ nĩkĩ rĩu kũu ũragwĩta mariko-inĩ mahoya-inĩ so that's what we call now the prayer of faith ihoya rĩa wĩtĩkio so koguo no ngĩanjie kũrĩhũthĩra ũkora maũndũ mahanĩka mũno macenjia mũno so ihoya rĩngĩ baruthi is a prayer of agreement. Number 5. Yes, prayer of agreement. Mathayo 18:19 andũ erĩ kana atatũ magĩthikĩrĩria ũndũ na mahoe Ngai nĩ akaigua. That's the prayer of agreement. Baruthi no twĩtĩkanĩrie nawe tũkũhoera mũndũ fulani nginya honoke. No mukona prayer twĩtĩkanĩrie tũrĩ andũ erĩ kana atatũ tũhoere ũndũ fulani. The prayer of agreement. Tatu mabacio baruthi iwe marĩ kũmũgĩra. O rĩngĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ. Andũ erĩ mangĩiguanĩra gũkũ thĩ ũndũ o wothe gũkũ thĩ ũndũ kĩ? Ũndũ o wothe ũndũ o wothe. So baruthi tũngĩiguanĩra ũndũ o wothe tũrĩ erĩ nawe arabu ũndũ o wothe ũrĩa marahoya nĩ makahingĩrio nĩ baba ũrĩa ũrĩ igũrũ. That's the thing. That's a prayer of agreement. So tũngĩiguithanĩria tũhoe that prayer of agreement he maũndũ mekaga. Rĩu twĩtaga prayer of rĩa gwĩtĩkanĩria twĩtĩkanĩria atĩ tũhinge ciugo cigana nĩ tandũ wa thĩna ũyũ. No rĩu thĩna nĩ atĩ nĩ mũko mũndũ mũtaraiguithanĩria andũ arĩa matigĩtwo na matarĩ karĩko. Baruthi twĩtĩkanĩrie nawe tũhinge cigana we ũrĩ hwaĩ-inĩ. Tũrĩa thigari thikũ ithatũ. We ũrĩ hwaĩ-inĩ. Wĩhithĩte. Na ihoya rĩrĩ rĩa kũiguithanĩria. Nĩ wega tũiguithanĩria. Akorwo tũrathiĩ dry tũtiranyua nginya maĩ tũtikamanyue. Akorwo tũgua tũranyua maĩ tu thĩinĩ wa kũhinga gũkũ nĩ tũiguithanĩria ũguo nĩguo. The prayer of agreement tũiguithanĩria erĩ kana atatũ makaiguithanĩria ũndũ. That's the prayer of agreement. Twĩtĩkanĩria tũkũhoera ũndũ fulani tuga tũkũhoera mũtumia ũcio nginya ume. The prayer of agreement. Tondũ nĩ hĩndĩ marathite na gũkũ njera. Tondũ tuga tũkũhoera mũndũ fulani nginya rekererio njera. Onokorwo hetwo maica tutha cia Ngai cimũhutie na rekererio. Tũkũmũhoera wiki ĩno wiki ĩmwe. No we gatagatĩ-inĩ nĩ ũrĩire. Uwe mahoya matirahinga kumbe nĩ mũndũ warĩ. Kumbe umwanyu. So no wega ũkorwo na that prayer of agreement. Rĩu nĩ ihoya rĩngĩ rĩa bata mũno rĩa gwĩtĩkanĩria. Ihoya rĩu rĩngĩ baruthi tũthĩrĩria. Rĩu baruthi makai. Rĩndĩrie ndĩte ma. Praying in spirit. Praying in spirit. Iyo rĩrĩ hoyaga na roho. Ndĩra gwĩta ũguo ngaigua tarĩ ta ingĩanjia kũhoya ihoya rĩrĩ. Ihoya rĩrĩ baruthi rĩ. Tata thoma hatone. Korintho wa mbere 14 mũhari wa 2. Hey. Nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa wothe waragia na rũthiomi rĩ ti andũ aragĩria no nĩ Ngai aragĩria. Ti itherũ gũtirĩ mũndũ ũtaũkagĩrwo nĩ ũrĩa aroiga no nĩ maũndũ ma hitho aragia na roho wake. Macokera maigũ nĩgetha ndĩmatarĩrie ndĩrenda kũmatarĩria. Nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa wothe waragia na rũthiomi rĩ ti andũ aragĩria no nĩ Ngai aragĩria. Ti itherũ gũtirĩ mũndũ ũtaũkagĩrwo nĩ ũrĩa aroiga no nĩ maũndũ ma hitho aragia. Rũga mũhari wa 14 njoke ndarĩrie rĩu. Thiĩ 14. Nĩ ũndũ rĩ ingĩkorwo ndĩrahoya ngĩthiomaga rĩ roho wakwa nĩguo ũrahoya no meciria makwa matirĩ na maciaro. Atĩ akorwo ndĩrahoya ngĩkaga atĩa? Nĩ ũndũ rĩ ingĩkorwo ndĩrahoya ngĩthiomaga rĩ roho wakwa nĩguo ũrahoya no meciria makwa matirĩ na maciaro. Akorwo ndĩrahoya ngĩthiomaga nĩkĩ ngĩkogerega manyitwo wega macio atĩ nĩ ũndũ rĩ ingĩkorwo ndĩrahoya ngĩthiomaga rĩ roho wakwa nĩguo ũrahoya. Roga Jude ndoka hau. Judas Jude mĩrongo ĩrĩ. Jude 20. Ina chapter mũnĩkĩ ndogo ũguo. O Judas. Judas. Verse 20. Ndĩrenda ũthikĩrie wega mũno we ũrathikĩria haha nĩgetha ũnyite haha wega mũno. To verse 20. No inyuĩ arata akwa endwa ikaragai mũkĩongererekaga hinya thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu nĩho hau mũno na mũhoyage mũrĩ thĩinĩ wa roho mũtheru. Mũhoyage, pray in the Holy Spirit. How do you pray in the Holy Spirit? Ũhoyaga atĩ thĩinĩ wa roho. Ririkana maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Romans chapter number 8 mũhari wa 26 atĩ roho wa Ngai atũthaithanagĩrĩra
na musayo tangitarika na kiugo barothi mundu othe ahonoka heago roho mutheru wa Ngai na roho mutheru wa Ngai aikaraga in your spirit koguo hindi ya roho mutheru wa Ngai araguteithia kahoya ri spirit yaku ni hoyaga tando asayaga na musayo in your spirit na nikio mandika mugito roho mutheru kirekaga ri akuheaga language akuhe thiomi okaje toro hindi urahoya na thiomi ri roho waku ni hoyaga na hindi urahoya thini wa thiomi kirekaga ni gwitaji wikiraga hinya you energize yourself. Actually the Greek word is you charge yourself na gutire mahoya barothi me hinya ta mahoya makoya na thiomi daisi barothi daisi utira gati koja muhuje hindi urahoya na thiomi njigua wega muno niki ta mahoya macio ma energize your spirit mekira spirit ya kuhinya na gwe thiomi mithemba iri gwe thiomi cia gutaurwo na thiomi cia mahoya thiomi cia mahoya ndi urahoya mahoya to barothi nyenda kuhoya haha na producer ndakaigwe ndigida menyora ndira kuhoya hindi wiriga tuturia guthie handu igongona ukihoya na ukigwa ahoya uguo riu gutire mundu ungimenya gutire mundu menyora tando ndahoya ndahota kuhoya ndungi maigwe niki ndahoya no nigetha matikamira ndahoya kuhoya na thiomi no thiomi icio wa muhoera maundu mamwe maingi muno matanamenya ihoya ria thiomi no hoya mathaa 40 terora kati tuikihoya shalila manuvi satata madava nduramenya ndauga no ni ndamenya kire ndahoera ihoya riu ria na jejagia spirit na toro uguo no hoera muthu taru we mutumia we na thiomi ni kuhoera muthu na ndamenya ukume urevi na ndamenya hinduga rapina na ni urevi ucio wakoma no ndamenya ni urevi wakoma no ukume otharia ndamenya te munyitane mthomoko shaibia la ta urakoma ginya withira ure menake no ndamenya Rikigirite mahoya mathiomi to no hoera mundu kiundu no andu matire menyera mahoera na mahoya mato uguo menye mekeraga in fact mandiko mugito hoya na thiomi if kure Isaiah 28 ogiaga rest to mama gino thio kugeria koma cook ati mwathani wigwo nogite mwathani onarigwo kwambiriria tikana barothi ni thio karigwo ndire ginya na mubango kwambiriria ukigwa ginya riu ni marathira ndai igire no rikiri mahoya no rukiria ukihoya na thiomi ndugirikia mahoya no igwe toracoka ati lo la no ugwe la igitugutaurwo ikone ya gutaurwo no utareria ati kuma agweta Kajiado agweta ginya o hau rara e oriri hena thika rara hau ri hena githurai so gutire kindu powerful ta mahoya mathiomi na no egonyete atiriri he thiomi cia mahoya ni cia mundu njirongezi muhonoku no cia gutaurwo ti cia mundu wothe cia gutaurwo ni specific kuri andu acio mahetwo kiheo kiu no thiomi cia mahoya kuhoya thiini wa roho icio ni thiomi icio na icio ni njega muno to ni wikiraga hinya we mwenyewe no hoere mundu no urathe nacio no urathe nacio taru hekero toka prophetic players barothi ne tukato internet to ikomi itho ni torage na thiomi na tukataura tuge wantu gotwaje kwa na thibu shala bado visete tadadana noba o hoesie ke bado vasalala la yanda gasaga saine kaure ne turathikerio ria Ngai araria ta no aje kuhoera maundu taramenya to mariko gwite roho Ngai guteithagia kuhoena musayo taraterekana cigo ano kinye kaida waje kurira o maithori maitukire ndo maigenya ke ni mahoya roho Ngai na guteithia no mundu rataro ni amenya uria rauga mundu rataro thiomi ni amenya urahoera barothi studio yake na no gusaya urasaya tu musayo ucu arahoya na gikamba kana taru dada ginyerete kanithini aragia ke mathai wega no mode ngiari no acelolori no okay gomaritie kaigwa ginya sina sama kaigwa umai ni njega arafu ginya kigwa totae na hinya we ni jais na thiomi kuingira na kuma hau no waji kuhoya maundu waji kuhoya uguri urahoya revelation urahoya furui na revelation urahoya na thiomi kumenya niki urahoya ramingo sa ukamenya Ngai renda hoere president area fulani Ngai renda hoere governor fulani na area fulani endo na thiomi gutire kindu gisama furui uroria ndore marage na thiomi haha makeo maya ma thiomi na andu me thiomi tofauti ni ndikure thiomi cia rikana thiomi cia andu thiomi ni maita maigana thiomi cia ki cia rikana thiomi cia thiomi cia rikare gutire mundu arage thiomi ruguku no warie na thiomi cia andu ri no warie kihibirania koguo no korwo hena muhibirania haha na ti muhonoku no igwo ri urauga taru icio nicio atumwo maragia Act chapter number 2 maragia na thiomi cia andu nikio ndore mathikagiria maigwo ria marauga inifaka muga atiriri magurorifaga Ngai mathathagia Ngai manenehagia Ngai na thiomi niki ni tando thiomi icio cia raika cia thiomi cia andu koguo ni maiguaga thiomi cia kuhoya mundu ungi kuhoya we no umenye niki aroiga
aiko interpreter no menye aiko interpreter no ko ndina kio kindu ngimenya no ko hindi no mahingi othe iyo ni area na he thiomi ingĩ nacio maita maingĩ cionekanaga especially hindi ĩrĩa kwĩna ũrathi ta 31st koguo nĩ ũkoraga kwĩ makanitha metĩkagĩria ũrathi kugerera thiomi na magakorwo na interpreter wao nĩ wega by the way no ngaidaragia kugarũra mwaka tu the problem we have ni ati twikira mentality ngai no nginya arie ti oru ndinoga ni oru no ngai ndaragia tu kugarũra mwaka tu no hindi andu ingi nimekaga ati nimenda kumenya mwaka ucio uria ngai araria koguo ringi taru na ithu kugarũra mwaka ri ni twaragia thimi tugitauraga muno tondu hindi o andu makona kimudi kiu na nemenda guthikiririo ge ti ati ngai ndaragia nginya hindi wengi no hindi menda guthikiriria muno na ringi tondu ringi nduiguite mugambo ri kana uiguite mugambo ri ni ukwenda kumenya ati thiomi na ciuruga ko ukarekeria ndu tatatu tumandiko mugite andu atatu mari na thiomi okay mugite eri mari na thiomi mataurirwo wa gatatu athime kana o wa mari fake koguo thiomi fati gutarwa andu igana ucio ndu wakana gataurirwo Sunday ongekeria wa gatatu atigo mariko mugite mugite aigana wa gatatu athime aya o mari meciria mao tano ekono waragia na thiomi especially tika cia mahoya kenjuke isia gutaurwo na korwo we mundu sharu nduri mundu muthomi kiugo na ndu mundu muthikiria ngai muno mwaragia na barothi muno no wikore Sunday ugicuka barothi actually mundu wothe waragia na thiomi cia gutaurwo statement ya mbere sentence ya mbere ithatu wamba gwicuka shalala panda ndia rigire barothi theru koguo andu cio andu na nikitiraga rikira tigo tiro kia rithimi ya mundu mwana nake ira so iyo ucio rukona ni mundu ucio ti muhoi na thoma kiugo nikira tiro kiwa ira turaikarite gakundi na ngani moke nikigiu rikira ketuigwe thiomi cia bururi ketuigwe thiomi ndiku ketuigwe mundu mariku tigate kegoco nigetikirika nikiriu tiga tumie revo yo tuingirie na ku theinie ketuthie tuigwe mundu mari mahithani na ku the mysteries of God tuigwe mundu macio mothe tene barothi ndeciragia ati ukiaria na thiomi no nginya uhinge maitho koguo ndekora ndahinga maitho kiguo ni uringirwo ni giti na roho ngai ndugite uringwo ni giti nigetha warie na thiomi hingura ona hahe na giti eftera giti thie na ito ningi uhoro ingiguria na thiomi ri yes how long does one take gutuika ati ni kwaria na thiomi tondu kau ni kaundu kagiaga andu ingi muno na mundu akarigwo mundu ambagia kwaria na thiomi akinya miaka igana mundu no honoke na wari muthenya ucio ni ndano na mundu ahonoka na kari hindi iyo so na bwana gutiu mundu tari roho na kwaria na thiomi ni keheo kia roho aiko ni cia gutaurwo cia mahoya gutiu mundu tangeria nacio tondu mundu wothe barothi no wari nacio ni no jari nacio urege no wari nacio tondu icio ni cia mahoya icio ni cia mundu wo no cia gutaurwo ko ni cia gutaurwo kiu ni keheo gitiri mundu wothe to nginya ko tano hoya na thiomi ati we na thiomi cia gutaurwo actually ono gituirie muno aige me thiomi cia kuhoyo ari mahoya na thiomi tinge me thiomi cia gutaurwo na no kuna mundu thiomi cia gutaurwo na ndari na cia mahoya tondu ringi ndairite mothe ni na thiomi cia mahoya oko ringi we aconcentrate na cia gutaurwo tu na nikiona he mundu gikon arehoera no arenda taurirwo thiomi ni gukirirwo no aririe ari na hendo ndararie kiria ana agerie gukirio na thiomi akire no ne enda kwari na ndararie kindu arahoera muthuri wake no ne enda gutaurwo so thiomi icio ni njega mahoya macio ni mega muno barothi me power muno me impact nene muno to no hoye undu ne kiugire twathie kundu kuria tarugi tugathie kwa brother uria to nake tugathie Saturday kuri tugire turutira guthie ku ithu tugathie Saturday ani kore ndugire ni gathie kuhunjia is it Saturday or Sunday? Saturday is Saturday ndarikana kuria twari kuria tiga kuria kungi tugeka ati nawe kiria gukwa brother uria ungi ni Saturday Saturday no kuria ndugire ni ngerutira thi gahunjia no thiru wathi kumenya mundu era gukuma no we we kumenya ria dawa switchi wana yone nyu age moti no motukane rutige mutiga fatara kuigwa ne ngai urareria ke ngai igwe so nekio mahoya macio ni mafatamo nako ndwari ngene cio ndo kwari na citamaka ngai ni wakuyuria ginya haha studio ini no akuyuria tu studio ini no
akũiyũrie tu na maguta macio no wanjie kwaria nacio Ngai no akũiyũrie so nĩ kũrĩ mahaga macio Matthew hau ndahota ikara hau je kore ndĩrĩirie na thiĩ mĩhana no amenya rĩu ĩno no amenya nĩ topic ngima sio mire gũkĩrĩ benefit thate cia kũrĩa na thiomi benefit thate Ndo mendete kũiyũrio we ani ona ngikaraga ũtonde mũthenya ndikarĩte nyũmba ndĩwike mothe njũhũria rĩngĩ mandaiguire wega mandaiyũrio rĩngĩ tarĩu no gũkĩrĩ ndũ haha ũromoria kana nĩmekwenda kũihũria ũmũthĩ ngĩhoya mira kwene matira jihorio rĩngĩ matũra mandĩkaga ũguo na ti ũru Irona level what are the qualifications to speak in tongues? How do you pray with tongues? Pastor, teach us please. Kila time nikienda mahali nikiongea in tongues first uniambia hujistaki kwanza, that's okay. Ati? Aba wishuka. But Nĩguo ndingĩweka weka gwĩcuka so hendaga gũkorwo nĩ ũrahoya mũno na thamaki mũno nĩgetha ũkauma level ya gũtinda ũkĩheana maũndũ maku maingĩ-inĩ no gwĩcuka nĩ gĩto ũru ũgũkĩaria kĩrĩa nĩgetha ona ũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa mĩega ningĩ no wega ndona marataũra he maũndũ mabatara ũgĩ he maũndũ matatara ũguo tũbatiĩ gwĩkwo mũingĩ-inĩ tau mũndũ angĩcuka atĩ ira nĩ yanyuire thigara ona atĩ Kamau aratwĩra atĩ nĩ aranyuire thigara hwaĩ na rĩngĩ mũtumia hau kana no wega kĩrĩa nginya kanitha ũmenye he maũndũ personal aria ũmwĩtaga kandona nĩ atwĩrire nĩ ũrakundira hwaĩ so Unaona yangu nataka ifunguke kabisa. Please mkae mkirudia verses na Goshi assistant producer ni relax ile no waruta wĩra ũcio wa kwandĩka verse harĩa twamĩgweta. Yumĩte kũrĩ ithuĩ nĩ megũmenya hiyo. I love speaking in tongues. Ya ũmũthĩ nĩ ya Joya. Tũrĩ mea nĩ ndu ya mũndũ. Oya kidazi kali we. Wĩre tũrĩ harĩa rĩ hũthagĩrwo. Na ũrĩa ũrĩ hũthagĩra rĩ akiuga nĩ ya Joya rĩ. Kĩtũgĩ tu nĩ ndũmĩrĩri ya muoya. Horo wathiĩ mĩrĩgu wa muoya. Egũthiĩ ciaka ũrĩa ũrĩa akĩhũthĩrwo mũno mitandao-inĩ bũrũri ũgĩkũra. Wewe bũrũri ũgĩkũra. Na mapema ndio best. Mapema ndio best. Yere nguire ngai. Yeah. But kondo rĩgĩ na thiomi. Ndukamake. Hĩndĩ tũrũka haũ kĩigua tũrabũrũ tũka kwa horo wa thiomi. Ũgakinya tene. Tũkari na tũhoere andũ. Wĩ kũu wanjie kũrĩ na thiomi ũrĩ kũu. Akĩmutumia tũrahoya nake gwa thimũ-inĩ. Anjie ndarĩ aria. Ona tu akanitha in quote ũrĩa macitaga atĩ cia kĩroho nĩ njarĩ cia kĩroho. Araciaririe. Anjie kumbe nĩguo mũigua wega. Rĩu ndirakira ndĩratinda ngĩaria. Ndikana ndaiyũrio ndoragia ndĩkinya rĩ nani maigua andũ ndĩraria. Wewe ngũringa nginya wanakoma wanathiĩ kũhoera harĩa mũndũ fulani anahoya. Yes. Nĩgetha warie. Ũriga na ũkiuga ũguo. Nĩgetha kwenda maigua atĩ ndĩraria. Sikia kuma. Ata nĩ ho mũndũ fulani ahoyagĩra. Ũkahoera ho. Nĩkĩ? Farothi kĩrĩ wega gũtapu Grace. Tondũ hĩndĩ ndienda kwaria mũno maũndũ makwa. Hĩndĩ Ngai aranjĩrire nĩ ndĩgũtwara level ĩngĩ. Aradeheire mũndũ ũngĩ anyitĩte kĩnandũ kĩa maguta ũguo aranjitĩrĩria kĩnandũ gwa Saturday anjitĩrĩria arajenda gũtwara dimension ĩngĩ kuma hau ciama iria nyorete Ngai akĩringa ndiĩ ndona from Saturday nĩkĩ tondũ Ngai no ahũthĩre mũndũ fulani nginya kĩrĩa nginya ũkĩanĩte gũkinya na thiomi ingĩ okorwo thiomi iria ũraragi nĩcio ũraheo thiomi ingĩ. Unaona, Charlie Twaji ningependa sana to speak in tongues. And I would love to pray in tongues. Kuone ndo igi muno. But nituruka hakuri hedi ya thiomi, maũndũ ma thiomi no simeda hadu mukoni na thiomi nginya mukoni. Hey Jesus. Okay, tawdi gidi de gumia ciako. Ruri. Hiyo rĩu is a prayer of declaration. Prayer of declaration. Yes. Na rĩu kuma wathomithia rĩ ndeithĩtie mũno. Rĩu nĩ rĩo nyerete ni. Rĩu nĩ rĩo. Ayubu 22 mwaro 22 maandĩko mũgĩtete. Declare a thing and it shall be established. Tangatha tu ũndũ. Ti atinde tuhingĩte tangatha. Na rĩu kate. So he maũndũ mangĩ Farothi. Ndũbatara tuhinge maitho nĩgetha wĩke. Ndũbatara tuhinge no gũtangatha tu. Kũdeclare ndatangatha mwana waku nĩ ahona. No ciũka rĩkia. Nĩ icio nene.
ndatangatha growth yo ne yathira simple. That's a prayer of declaration. Ucio ni mundu wimenyete na ihoya riu ni nyonaga rimwe ni rihuthikaga hindi ya deliverance also. Actually kiri by the way Jesus atakingana na deliverance. Ndungihoya ndakwenda ngihoya petition supplication ana kiri acha gukoma ngomari akiri guo declaration ohorwo eni ohorwo we thina-ini ucio maroho macio makohete uma ne declaration ni kudeclare tu ona nigetha ginya gutikaure ri araija ataking'ang'anire augire na undu wa kiugo giako gutikura ni uguo. That was a declaration. Ko kiria ng'ang'anaga gwitia ni mbura no kumihinga ni uhuthu kumetia ringi agagarie kumetia ringi. So that's the prayer of declaration. Tata mama cio nigetha hatonyi 22 maro 28 ha ne hega hau 28 rigatiriri uria watua wikwo niguo rikagwo uria watua guko niguo rikagwo naguo theri ni ukara njira-ini cia. That's it. Ya kidogo gwete declare thing and it shall be established na light nigoka. So what declare light is revelation. Ni kugia ginya na ugurio. Koguo he maundu fatie tukutagara. Hai farodi ke tu ndukome hau uguo. Mariko ikomne mu haru toditi. Mario haru todithiri. Mariko ikomne mu todithiri. Mariko ikomne mu todithiri. This is very important. He mahoma declaration. Ndo fata ati gotindo te gituri marua ni udeclare tu. Da declare muthiru wako ne gutherema. Da declare ciana ciako ne ciohoro. That's a prayer of declaration. Eno ni mundu emenyete na kamenya authority ria winayo. You operate na authority. Jesu Kristo aragia igwetete. Ngumwira tere nama. Mundu agikera kirema giki. Mundu agika atia. Okera mundu agika atia. Agikera kirema giki atiriri. Agika hoera kirema. Agikera. Agikehigira kirema. Agika koma thiere agikera wareri mundu ugrio okera kirema giki thie we ikiria-ini. Thie we ikiria-ini. Na ndagathanganie ngoro-ini yake. No etikia ati uria oiga ni ugwikika ri ni agekirwo. That's the prayer of declaration. Kirima ndagwatha githina kiu ta kirima kiu ndatha kiundu ikihana kirima we kirima giki wi mbere ya Zerubaberu umenye si wari thuirie samukorete ni ukwaraganio. So kirima ungigakira ti hoe. So kema thina mange farothi ndufatara kuhoera ufatara kumariria. Haide mwe very God beneficiary wa kiri urathomithia. Yes. One nyitaga muno tu ngenda andu ange mateithike ni ndia ateithika. He handathi ya kugura. Na akiona mundu ena tamaa ya mbeca na ahota kuhaneana hwaini. Hanyita na mahoya. Hatia thire ni ndagurire. Baile no kiwanja ni giakwa. Na niki radio ni ngugura giki. No kora wakini ona hari ungitura mbeca baina ni muira. Kwanja rutiga madam ucio ni muthikiriria witu. Hega mukangitira aguraga handu. Ngimwira athiriri. No mugaka nigakua. Na witikie nigakua. Ucio ungi ukwendaga ndagukuhurira thimu. La bagusta karibadara. Urire. Riu muthenya ungiatheka akanya ndu mundu mwega we. Ni roha indo we. Akijihithia ndukohe njohire. Ore yubire. Wagireana ni yakwa. Ndimeyonire. Kugu ndangiamine yarire. Atu nijo ni atwiruragira. Atwiraga theka kuma hindi na tundu ndamenyaga ni nie ndiragura. Acokire kumenya Mr. Maina ingirira. Riu agikimenya ni kihunjio ndirarutithia wira. Kiria twaragia. Tono nginya twike uria kiugo kiroiga. Yes. Agikuru kindu no wakienda. Yes. Ni giaku. Okay. Ugo mugatangatha niguo kahanika. Katika frothi goni tathoma thini wa Ndari 10:28. Ndari 10:28. Numbers. Ha ne hega. Ndari 10:28. 28. Ndari 10:28. Iriga atiriri. Ni undu ucio mere atiriri. Jehova kuuga u ti theru o ta uria ni nduraga muoyo ri. Ni ngumwika o maundu macio njiguite mukiaria. Jehova arauga atia ati uguo mwaria niguo ngwika. So koguo Ngai ni atiaga uria waria ageka uguo waria. Niguo twaragia rimwe na runano. Unaona riu haruthire ni tandu aciko ta ici ciaragio ri tuthomere Matthew 12:28. Matthew 12:28. Matthew 12:28. Mundu ahuna he miario aragia na igua arahingio ria uguo. No nie ingikorwo nyingataga daimono na roho wa Ngai ri
Uthamaki wa Ngai ni ukinyete kuri inyui. Ningĩ rĩ, mũndũ ahota atĩa gũtonya nyũmba ya mũndũ njamba na mũtunye indo ciake atambĩte kuoha mũndũ ũcio njamba? Hĩndĩ ĩyo no rĩo angĩhota kũmũtunya indo cia nyũmba yake. Sorry, 36 verse 6. Haya. No kũmwĩra atĩrĩrĩ. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ. Mũthenya wa itua rĩa cira. Mũthenya wa itua cira. Andũ nĩmakaheana ũhoro wa ciugo ciothe cia tũhũ iria manaria. Tacoka rĩngĩ nĩ hau. No ngũmwĩra atĩrĩrĩ. Mũthenya wa itua rĩa cira. Andũ nĩmakaheana ũhoro wa ciugo ciothe cia tũhũ iria manaria. Aha, thiĩ na mbere. Nĩgũkorwo ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuo ndũrĩ na mahĩtia. Na ciugo ciaku nocio igatũma ũtuo mũhĩtia. Ndaigua. So kũguo ciugo ci hinya mũno. Kiugo kĩrĩa ũraria kĩna hinya mũno. No gĩtũme ũtuĩrwo kana ũthiĩ na mbere. No gĩtũme ũkue kana na nĩkĩo tũraga rũrĩmĩ rwaku rwĩna muoyo na gũtũra. Kĩrĩa ũraria rĩhoya rĩrĩ rĩendaga mũndũ ũretikia ũguo ndaria nĩ kwahinga. Na nĩkĩo marĩkũ mũgĩteithie Ngai akĩarithia ibuku rĩa Luka. Arĩrĩa tumũtĩrĩre hĩndĩ ya mũgathiĩ ngekĩra ciugo kanua-inĩ kanyu na ũgĩ mũkaragia na gũtirĩ mũndũ kabicana na inyuĩ. So hena kiugo ngĩaria andũ magĩkũbicana nawe. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwaria wĩtĩkio. Da declare ũyũ mũthuri no njohi nĩ egũtiga. Ndũgatinde tũkĩga mwathani agire gũtiga nĩkĩ aria nĩ egũtiga na ũguo wĩtĩkie nĩ ũguo. Si ũgefutĩra hau. Mwana ũyũ nĩ ekũhika. Jesus name. Kwisha. Prayer of declarations. Wamenya authority ĩrĩa ũkuĩte. Wamenya maguta marĩa wĩna mũndũ gĩenaga na icio. Ũruta rĩu nĩ yendaga ũguo rĩu. Na rĩu kĩrĩa ũngeragia nakĩo nĩ atĩrĩrĩ. Yes. Mũrwaru no akorwo handũ haraihu. Yes. Na warie declaration. Wĩ haraihu. Wĩra tu mũndũ igĩrĩra mũndũ guoko. Yes. Warie thimũ-inĩ tu. Ũndũ ũcio wĩkĩke. That's the thing. Wa declare. Kĩrĩ watangatha. Arika Ngai rĩ, makoma kĩnta ciugo iria waria. Ĩno menya wĩra arika Ngai nĩ rĩkoma ndĩ kũmũgĩte atĩa. Nĩ ciugo icio twaria rĩ, moyaga magacikinyanĩria. So ũguo waria, tarũ thaa ici no atũraria rĩu. Kwĩna arika maiyũrĩte gũkũ ũguo. Tũraria, mũndũ wothe gwĩtĩkia na ndikĩre ũguo, akĩrĩ ũguo. Gũkĩrĩ mũndũ thaa ici barothi waigua, na nĩ ekũturwo nĩ kũgũrũ, nauga nĩ kwahona, na ũndũ ũcio wathira. Ona ikiuga ngũiteo nĩ disappear nĩ disappear. Ona gĩkiuga ndĩana uterus ndagĩa, na ũndũ ũcio no ahinga. Ũrĩa watangatha nĩguo. So nĩ wega gwĩtĩkia ũguo ũrĩa waria nĩ kwahinga. Prayer of declaration. Ku declare maũndũ matiga gũtirwo kĩng'ang'ana na mwatĩ iki atĩ handũ gũtirokĩrĩra nyũmba ndũndikĩrĩra no wĩbutĩre hau no thiĩ biacara ĩno nduka ĩno ĩrakomborithio nĩ niĩ ngũmĩiga. Jesus name ciugathiĩ ũrĩtagĩrwo hau ithuĩ twathiĩ hau ndandora kwĩ andũ mendaga kũgũra kwanja ndabũ ũrĩa twagũraga nĩguo mwathani harendio nĩ niĩ ndĩragũra mageririe mutumia ũmwe gatagatĩ-inĩ kau mũkiuga aca haha no twendeirie Akristiano. Na hĩndĩ ĩyo niĩ ndirĩ na mbeca ndarehaga inis no rehaga cash no akĩgirio ndarĩirie tĩri ũcio na rĩkwarĩria tĩri wa Saudi ndũgũkũrega na rĩkwarĩria thaa ici gũkũ nginya visa nĩ kuma gũkũ green card nĩ kuma. Prayer of declaration. Barothi kĩrĩkia kaigana we mũrandĩka tiga nyoneka nĩ mandĩka inyuĩ mũgũkũ online rĩ twĩrĩa kaigana ngũthigĩte twĩrĩa gatandatũ atĩ gatandatũ okorwo rĩa gatandatũ no kũhinga ngũhinga nĩci twĩrĩa gatandatũ tondũ rĩrĩa ndĩratangatha na rĩrĩa ndĩrabundithia ndingĩhota gũbundithia ũmũthĩ barothi tondũ no kũgweta ngũrĩgweta the prayer of binding and loosing. The prayer of binding and losing. Rĩu hau no nginya njĩre andũ nĩkĩ ũbatiĩ kuoha nĩkĩ ũbatiĩ kuohora tondũ wahota kuoha kĩrĩa ũtabatiĩ kuoha na ũhore kĩrĩa ũtabatiĩ kuohora. Mwathani ndoha nĩkĩ kĩu ũroha nĩ ũbatiĩ kuoha kana kĩu ndũbatiĩ gwĩka atĩa kĩrĩa kĩu ũroha nĩkĩ ũbatiĩ kuohora. Kwanja he andũ tũgacũthĩria ũbatiĩ kuohora mũndũ ohetwo nĩ ndaimono kana kuoha ndaimono icio thĩinĩ wa mũndũ. I bind those demons. Na ũbatiĩ kuohaga kana kuohora. Rĩu wacimbaindio gũcitwara ku rĩu mũno tũgacũthĩria nĩkĩ mũigwĩte ĩtandũ mũtumia ũrĩa warĩ na ndaimono ĩrĩa yamũtumĩte wĩna mĩrĩ ugire atĩa no wohorwo amũrire no wohorwo aingĩra no wohorwo. So nĩ tũkona atĩrĩrĩ and nĩkĩ gĩbatiĩ marĩ mugĩte kĩrĩa gothe mũkoha nĩ kũhorwo kĩrĩa gothe mũkoha nĩ wĩkohwo na kĩrĩa mũkohora nĩ kũhorwo. So no nĩkĩ kĩu ũbatiĩ kuhora nĩ ndaimono kana nĩ indo kuhora nĩ indo tũhoraga kana nĩ ndaimono kana nĩ kĩ nĩ mĩrigo nĩ mĩrigo
moritu prayer of binding and loosing miracle ne ya daimono ka ti ya daimono to no guthio ndio kono ti ya daimono akoro daimono ino Jesu akigata daimono ne cio hagana ucio organe kiekaga eta do Jesu kaga komandi we daimono ne taiguaga rekia mundu cio daimono ramugia uma come out niguo kagate no riu ati I bide you, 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 bide you, I bide you, I bide you, I bide you, I bide you. Uga no horo we oguo tu ona ndang'ang'ana gore tung'ang'anaga nacio ona sti kanageria muno sti ahoranaga muno acha Jesu we kwaja daimono yaria kira ndukarie kamikiria binding and loosing ndio waririko ndonyetere last day yoga gufundithia hau riki horo ma hoya tuingire iroto-ini na kiria na ngai yonekane nĩ maũndũ mega so etegerie ngai tukindikira maũndũ marĩa tukundikira ha ngai nĩekuonekana weka maũndũ mega macio mangĩ matandatũ nĩ ngarikia tondũ ndeci ukimarikia next week ri yes hendu makenda maybe kwamukira kiheo kiu gĩa kwaria na thiomi rĩu me ruda na hana tada hujia iroto ita ruki tanduru kia thiomi hana atari iroto tanduru mundu wothe ndaga hau riu ndakiona nginya ha message ciothe nĩ cia hau akoni ukwenda kumwaria na thiomi yes Thursday ukite yes na ndio hiyo notification nĩ igoka mwithoru cia cirika ingĩ muno nĩ ndio uko matina kinyo notification ona tiga uguo tuko tuthondekithĩtie kanyamu tukamarikania exactly ga kuririkania tuthondekithie kega ga kuririkania ati tukakoja tukabudithia nginya ihwa rĩu waragira oh god ore ni kira tumwaji kimagirini kire koguo tugakaba icio twatigia tuingire riu ria thiomi ringi nigetha nigitwakona twimu njega twekatirire baruthi ithe tuina kahinda kega tugakona kahinda kambe tombe turikie turigiririe na thiomi nigetha turigiririe na andu maiyurio na riu haria nyumba ugakorwo ri no gado gakona we wike okoti ugakoma hau kana uturie maru tuona no ugwe urugamite ni ndakuri ndo iru iguru na ndende wike ngigiruka metha iguru ruhuho ruyurire nyumba rumiro korwo kirituha ngigwe ndirahota kwaria ari githingithia ngigwe ta rugu ate we ruhuho ta ruria tumuigire rukiru in fact na mahuti mari kondu kumwe go maigio kuria ruhuho ruyurite yo nyumba Thursday Kristo hoy mwathani wotora nginya tene we hinya witu uteithio witu muhoko witu ni turagutenta andu aya matuigua tukiari horo mithemba ya mahoya na ni mataukwo ni ha mahabati kuhoya ihoya na mwathani andu atometeri hinya wa mahoya mwathani mandikire maundu makahinga kwena ndu muthamaki matuthikiria thaici manje kundikira maundu igure nyumba ciao manje gutangatha maundu igure ciana ciao manje gutangatha maundu igure mawira mao twandikire Jehova indo iria irohetwo ni ciarekererio aria mbeca cio hetwo ni ciohoka aria muthamaki andu morina mbeca ciao twatangatha kuri guothe mari matikugia thayo matamanegerete mbeca icio aria muthamaki thaici maraiyo magongona moru ni twakirie magongona macio marahoma uchawi marahoma uganga ni twamakaja iro tonju ni twacirega mirimo yao ngoma ni twakaja marahoma ramanyua thakame magathia thibitari makerago matie na thakame ni twaingata marahoma cio twakania mwaki wako uri Jehova twakania mwaki wako uri rĩera-inĩ rĩrĩ twakania mwaki wako uri rĩera-inĩ rĩrĩ Jehova twatangathe ni mage na ngothi njerũ maitho mataro na manjio kuona maitho mare dawe corporation yo docio no athira jure tarakoraga ne yakora mwathani we bothe to we igata mwathani to elegana na breeding cio the cia mithemba twatangatha nda cio the ci bete ne ci ubuka growth cio the nyite tada ne cia thira in the name of Jesus Christ meri othe anario moru na ndo ne twakaja irumi cia ndira ne twaikaja mundu mana ma family mahiko ne twamakaja mwathani to declare in the name of Jesus marada do shata kama yadana tapaka tamanobi vosiata twario hinya waku riu mwathani twatangatha kuria guothe mari kuria guothe mahutitie kuratura ne kwahona mwathani certificate cia gite mawira ne ciona andu marafatara visa ne cia hinguka andu marafatara destiny helpers we call of them to a destiny helpers we call pillars in the name of Jesus Christ aria mafatara kuhika marohika aria mamenekete maroendeka aria matuikete stagnated mwathani to declare they are breaking forth to declare they are breaking forth kule kwenda iroda itarahona twatangatha cia koma mwathani no gatondo igwete ni wikite aria maraka ni mekurikia aria maragura indo muthamaki mbeca marafatanirwa mahe mwathani ciugo iria mareragia andu estiruragira thi tondu iria Samueli ni ri hingaga
Thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twetĩkia. Amen. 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 Wow. Naigua gukena. Tondu nindiriragĩria mũno tukave mĩthemba ĩyo ya mahoya. Yes. Tondu kũrĩ andũ aingĩ tu marahoyaga mahoe. Yeah. Kana mahoya kwaja mũthemba ũmwe. Mwana waku akarwara. Ukamuhoera tu mahoya ma kawaida ukarigwo ũkanjĩta mwathani mũhonie mwana ndahoyagĩrwo ũguo kuma mũrimũ ũcio. Mũrimũ ũyũ uma. Haha binding na rucing nĩ tukamuonia mũrimũ ũbatiĩ ũguo. Ugekora rĩngĩ wĩ hatĩka-inĩ. Ihoya rĩ hatĩka-inĩ. Rĩho. Yes. Toko ihoya tu rĩa kawaida na wĩ hatĩka-inĩ. Yes. Urahoya ta wĩ nyũmba horerete na wĩ hatĩka-inĩ. Anyway. So thank you so much. Unaona wera ndo Thursday rĩu ũrandwo atĩ Thursday. Thursday rĩu atĩ mũgarĩ. Gĩthomo nĩ gũkũ Thursday. Thursday. Ino gako haha kahana ibada. Mũgoya nĩ mũico wa mwaka. Mwaka ũkũrĩka ũkĩaragia na thiomi. Yes. Ndiye kana faro tukerekia show ya uso December tukera ndo mahinga tuko ithatu. Tukeha tuhoere mabata mao. Magatuma mabata mao. Tumarutithie wega. Tukamaigira. I remember even last year netwekire oguo. Yes. We need to do also the same. Yes. Tuko tuigite tuko ciana. Ndato. Na ndukana leta fatha itu. Ni ukahota. Ukwenda dry kana tari dry. Ti worega nĩ rĩa tugatangatha. Yes. Nige tukienda nige undu ukuremwo na nturera ndothe mageka ati. Yes. Wow. Haya, rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta offering. Namba nĩ 0726 511 792. Nĩ ihinda rĩa kũruta offering 0726 511 792. Na no wega ndĩmwĩre mũkĩruta offering tondũ twena gĩthomo mũthenya wa Sunday kĩarĩ gĩthomo kĩa Grace Impartation na noguo mũthenya ũrĩa warĩ mũthenya ũrĩa twĩtaga Pastors Day. Niguo wĩtwo Pastors Day. Mũthenya wa kũririkana mũtungatĩri. O mwaka nĩ gũkorwo na mũthenya ũcio na rĩu koguo ikorwo biũ ndwamenyire tu no ũkorwo ndwamenyire toko ti inyuothe mwarĩ live ũkorwo biũ no wahĩtũkĩrirwo nĩ ihinda rĩu no woe mweke ũcio ona mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩtua warĩ kuo mũthenya wa Sunday nĩguo twaonaga maguta maya na tũgĩthoma maũndũ ma bata mũno itamenyaga. We tũbundithirie. Na bishop nĩ angenirie mũno. Ngai ahũthagĩra mũndũ. Ngai ahũthagĩra andũ. Ngai ahũthagĩra andũ. Njaragia na Ngai. Nĩ sawa. Ũkana ndũgatũmane. Ngai aranjarĩirie. Mũthenya ũcio warĩ mũthenya wa mwanya mũno na arĩa twathomire kũ Sunday nĩguo ndathomire. Yes. Twene ihinda rĩega mũno makĩria harĩ kũhingũka twahingũkire he maũndũ maigana ona twamenyire tutamenyaga. Yes. Yes. Rĩu koguo ĩkorwo no wahĩtũkĩirwo nĩ mũthenya ũcio noguo mũthenya ũrĩa twateithagia mũhunjia witũ na warĩ Pastors Day na noguo mũthenya warĩ wa Grace Impartation na rĩu koguo twene ihinda rĩu rĩa gũkorwo tũgĩkĩona mũtungatĩri witũ na tũtiakĩmuonaga moko matheri. Rĩmwe nĩ tũkenaga nĩ kũrathimwo nĩ atungatĩri. Maita mangĩ nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrakũhũrĩra pastor ũtũhoere maũndũ maitũ magacenjia na makagĩra na tũkaigua wega na nĩkĩo tuokĩte gũkuonia nĩ tũkenaga. Kũgĩkorwo ũndũ agĩire na mweke ũcio wa hihi kũmenya mũthenya ũcio warĩ wa kuona mũtungatĩri na nĩguo maũndũ maya nĩmekĩkaga makanitha mothe. Rĩu koguo korwo ũndũ agĩire na mweke ũcio na mbeo ĩ hau no ũmĩhũthĩre tondũ ũyũ akĩrĩ mũtungatĩri witũ wa online. Kwanja rĩu niĩ ndĩratari nĩ ndongoretie athuri a kanitha wa online. Wazee waona. Koguo rĩ ona wagĩũkĩte baire ahũrĩ nĩ mũkĩrĩ ũrĩa wokĩte. Koguo rĩ na he ũndũ ũmwe ndathomire. Tarĩu niĩ ndokire ngĩona mũtungatĩri ndakuonire kũgerera niĩ na kũgerera mũtumia wakwa. Ũndũ ũcio nĩ andũ ũrĩ tofauti. Nĩ matwĩ kĩndũ kĩmwe. Insert wa namba hasa yaku ya mũtumia. Nĩ matwĩ kĩndũ kĩmwe no matwĩ nĩ tũtigatuĩrwo twĩ hamwe. Salvation na individual. Mũndũ atuĩrwo rĩitha rĩake koguo nĩguo na actually nĩ kũmakamakire tondũ ndamenyaga nĩ kũmũkĩra kivi yake. Wow. Ndekũmũ surprise ndamũ surprise ire ngĩmũkĩra kivi yake oso. Rĩu koguo no ũmuone we no ũmuone on behalf ya mũthuri waku ũrĩa ũtarĩ haha
na hari ciugo aririe na ndiwe ka ci online turakorwo ci online ire ningũciĩkĩra baadaye tondũ nĩacokire agĩtũrathĩra ndingĩriganĩrwo he ciugo waririe cia bata mũno makĩria na nĩngwenda producer acicaria korwo ciarĩ online acirenge aciĩkĩre kando nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wothe ũgũkuona kĩu waririe onake kĩmũhanĩkĩre koguo namba ĩyo ya 0726511792 ona ithuĩ tũrĩ andũ a online nĩ wega tũmuone nĩ tondũ ũguo nĩguo mũtugo witũ na we can't take it for granted mwaka mũgima twĩna mũtungatĩri ta ũyũ tũthomithĩtie kuma January twambĩrĩirie testimony yaku tũgĩũka tũkĩte maũndũ marĩa tũthomete mwaka ũyũ maũndũ marĩa tũmenyete mwaka ũyũ atĩ nginya ũmũthĩ twamenya kũhoya ti mahoya mothe ũrĩhoya he mahoya ũrĩiguaga mairio ũkarigagwo ai atakĩrĩ guo twĩrirwo sister ngo ayũkĩra njete ndarigua ti mĩthemba ya mahoya atĩ nĩ hĩndĩ atigua tiwe wiki nĩ andũ aingĩ mũno tiwe wiki kũrĩ andũ mareciragia kũhoya nĩ kũhoya koguo rĩ no wega mũndũ akĩmenye atĩ kũhoya to kũhoya nĩ wega kũmenya ona Biblia yoiga atĩrĩrĩ mahoya mothe na ma mĩthemba yothe ũkahoya handũ hothe na mahoya ma mĩthemba yothe rĩu koguo no wega gwĩtaũkwo nĩ mĩthemba ĩyo tũtige mĩthemba ĩyo ĩtandatũ na maũndũ macio ũngĩkamamenyera kũ imagine let me now challenge them at your age ndũramoĩ no let me be specific na nĩ hoyaga nĩ hoyaga but at your age ndũroĩ kwĩ mĩthemba ya mahoya at my age ndĩroĩ kwĩ mĩthemba ya mahoya rĩu nĩ ndamenya koguo he mistake tũrekaga ũkahoera ũndũ ndũrahinga tondũ ihoya rĩrĩa ũrahoya tirĩ ũrengwo nĩ kũhoerwo handũ hau ũrahoya yes taru for the arrange atĩrĩrĩ praise God reference I have dreamt twice different times nikikwambia you pray for me for blessings but I always wake up before you lay your hearts on me pray for me and need those blessings kwenda prayer of blessings ndirikinyite Thursday no Thursday hena ihoya rĩu ndika hena ihoya rĩa irio kana nĩgakorwo ho tukona na kwa ndigakorwo ho rĩ nĩ ũkarĩ emphasize ona rĩu rĩu ndũgĩthi kũhoya ihoya rĩa deliverance irio-inĩ irio-inĩ kana no thiĩte fasting wathiĩ kwaria na Ngai tarĩ mũndũ wathiĩ kũ deliver kũwathi supplication ĩra mothe nĩ mabata maku koguo rĩ nyũmba nĩ hinge no ũthire ihoya rĩa deliverance kĩrĩa fasting rĩu koguo thengiũ mũno makĩria asanteni sana nĩ ũndũ wa gũgĩthĩkĩra gũkenyithania na ithuĩ na mwaka ũyũ twatigia session itarĩ nyingĩ mũno cia mwaka ũyũ na ithuĩ tũgakĩhinga na mũthenya wa mabataro na ndeciria mũtungatĩri nĩ tũkũrwo tũtigĩtie Thursday cigana tondũ iroto nacio ndĩramenya nĩ ikũrĩ ihinda na ndingĩenda tũcirenge ona tũtingĩrenga tiga toguo ndienda kwanja tũhutie iroto ningĩ tũge kũhutia nginya showties tondũ nĩ ũrũkũ nĩ kuma na thutha na niĩ mũngĩnjĩtĩkĩria ndĩ ona topic ĩyo ĩkĩambĩrĩria next year January nĩkĩ nĩtũrabatara session ĩmwe ũguo nĩ ũkona we ũkwandĩkĩra message niĩ nĩ manjĩkĩria mahiga nĩ ndamera ũguo nĩkĩ mwaka ũyũ nĩ tũthomithĩtie maũndũ maingĩ mũno nĩ tũrabatara show ĩmwe ya kũũria ciũria na gũcokerio koguo after Thursday andũ maihũrio na roho iwe ĩngĩ nĩ metĩkĩre twĩke show ya kũũria ciũria tũcokerio tondũ hena maũndũ maingĩ twanatigwo twĩ pending ithuĩ enyewe tukenda kũũria kana rĩngĩ ona makoria tugakorwo na mathaa matarĩ maiganu ma gũcokia ciũria koguo no twende after show ya next week ewe ĩngĩ na hihi ona ewe ĩngĩ ciũria nĩ ciũria no menya ciũria kĩũria gĩũkaga na topic kĩũria nĩ topic nĩ ngũkwenda kwĩra kĩũria nĩ topic koguo rĩ mwĩtĩkĩre twĩke guo nĩgetha January tũkĩambĩrĩria nĩ ta ũrĩa twahingĩirie testimony yaku last year tũkĩmĩrehe January tũkĩmĩkava rĩu koguo mũreke iroto twambĩrĩrie nacio January nĩgetha tũthiĩ tũnyitanĩtie na soul ties macio makome ma mwaka ũcio mwaka ũyũ ndũkoime mwaka ũyũ ũtorĩtie kĩũria kĩrakũbana kĩrĩa gĩothe kĩana kũgia mũno that is it rĩu koguo horo ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na by the candidates nĩ magakorwo makĩambĩrĩria igeranio ndiamenya marambĩrĩria rĩ na nĩ ndonete ningĩ andĩkĩrwo kĩa makambĩrĩria rĩ kwanja rĩu tũbatara tũmenyithio tũgĩe na mũthenya wa gwĩka twarigũrĩe ciana tũmarathime tũmahoere mwarimũ ũmwe marimũ makĩrĩ haha arimũ me haha arimũ me haha megũtwĩra wow thank you kai we wagire gĩthomo gĩa Sunday no ũrirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria rĩu koguo
na ndiramesha ikuno tukuona seminar tuku communicate ne yari tukarĩrĩria ũhoro wake na ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ gako ya couples Eyo ni couples. ya couples then tugacoka tugĩkorwo ya singles na singles nĩ tuga specify single No kuna ya ladies. Oh yes, Kuna ya ladies. Saturday Not this Saturday. Next Saturday. ya mweri 19th. Kuma Rosini. or 19th November. Yes. Saturday. Eyo ni ladies, all ladies, not Saturday. women, all ladies Saturday. Na ngwĩciria nĩ ndĩronete kwĩna kĩmenyithia kwĩna kanyamũ koguo nĩ ngũbatara ndũmĩrwo video ndĩmekĩrĩre haha by the way ngĩmekĩrĩire hau by the way ona tiga toguo ona nĩ kwagwo nginya nĩ kũranwo show-inĩ by the ĩno way tondũ kĩmenyithia kĩu nĩ kĩrĩhĩirwo show-inĩ ĩno rĩu rĩ ona tiga producer ũtarĩ na kĩo yes na ndĩreciria producer tondũ ndĩrakĩonete Facebook rĩ menya ũrĩa ũgũgĩetha tũtanarĩkia nĩkĩagwo nĩ kũrani show-inĩ ĩno kene kekiria ndĩreciria ndĩronete page ni ciothe ya Reverend Kefas yakwa ya Kogoem yothe actually siko the so please chekai kimenyithia kĩu na he mũndũ tũgwĩka ati he mũndũ tũgũbaini hena the executive producer wa igongona rĩu the executive producer mũtumia wa mũtungatĩri by the way yeye ndiye executive rĩu nĩ wongera atũririkania tondũ ona ina ĩngĩambirie na taharia tũigua kũhũmũka tũmĩthake na tũkĩrĩngĩrĩria by the way nĩgwengejirie kĩrĩa na nĩgetha andũ arĩa menja wa bũrũri rĩ mere andũ ao arĩa marĩ gũkũ tondũ tũtirĩ na time na tũreciria nĩ igakorwo live yes it should be live actually ena kĩrĩa ena andũ a bata ai kwanja arĩa mararia rĩu ndio nĩ nginya Dr. Emery Dr. Emery nĩ wabuga wa Naikuru na ũrĩa wa Makueni mwarimu ũngĩ rĩu nake makorwo mekuo yes koguo producer agĩcaragia yes kĩndĩ maririkanie tuma tũkona kahũra no aramenyithia rĩo matu na to mĩtambo itũ ndĩhotete gũkinya matu ya ĩmwe kwa mweri no wega ndĩmaririkanie tũtwarie ũhoro wa mweri 19 tugakorwo tugitwara andũ site investors day arĩo othe magũrire Amana Gardens yes kũrĩa mwena wa Malindi harĩa Marereni highway-inĩ yes deadline ya kũneana mũndũ ũrĩa ũngĩenda tũtware site project yagũrirwo nĩ andũ a diaspora mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũneana agatwarwo agakuona ndege mũthenya ũcio atwarwo nĩgetha akerorere kũrĩa na agũkuĩre title deed deadline ya kũmũneana nĩ rũciũ koguo ũhũrĩre kana ũhũrĩre kahũra kana ũke inbox citũ namba ya kahũra nĩ 0729870822 kana yakwa niĩ 0798008008 ũke inbox nĩgetha rĩrĩ ũnjĩre mũndũ no heane details namba ya kĩbandĩ kana ona namba ya mũndũ ũcio ũrenda tũgathiĩ nake no tũhe namba yake tũmũhũrĩre thimũ tondũ ũguo nĩ gũ-submit marĩtwa ma andũ acio nĩ ũndũ thaici kwĩna mathĩna maingĩ ma ndege nĩ ũndũ ũguo na kwĩna mũgomo andũ arĩa mathiaga na KQ rĩu marokĩte Jambo Jet-inĩ so you can imagine ũrĩa kwĩna pressure nene mũno makĩria nginya itene iraga koguo please deadline nĩ mũthenya wa rũciũ mũndũ wothe wagũrire Amana Gardens kũrĩa Malindi courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited harĩa Marereni amenye investors day ya nginya kuheana titles igakorwo ya tariki 19 mweri wa November tiga weekend ino weekend ĩngĩ number 2 hena broti nyarĩ rĩu itigarĩte na inyitanĩte igĩrĩ koguo ikono wende no wahetũkĩrio project iyo ĩkomeire highway kwa ikono wende gũkorwo wĩ part and parcel ya project iyo nĩ ũkwĩyaria kũhetũkĩra namba icio ndagũikĩria citũ ũka inbox twaranĩrie na broti icio twendagia 300 nĩ cia 50 by 100 in size inclusive of title deed and of course rĩu no ũgĩkĩrute deposit ya nuthu icio ingĩ ndũgũkĩaga kũheo ihinda tondũ ona kũhĩnda nĩ ithiru ndũkwaga kũheo ihinda na ũngĩkĩhota kũrĩha cash the better ũngĩenda kũnyitithania igĩrĩ cinyitanĩte igĩrĩ koguo ũngĩenda kũnyitithania igĩrĩ that is very much okay so ũcio korwo nĩ mwega rĩtwa rĩa Reverend Kefas nĩ Peter Kĩnuthia Karanja etiguo no na mũndũ woria Peter Kĩnuthia Karanja nĩrĩo rĩtwa rĩa Reverend Kefas producer wĩ sawa kana ũrĩo bado haya ngwĩciria nĩona tũgũkorwo wĩ sawa ica ikuhĩ good koguo kũrĩa Amana please make sure no wa submit details cia mũndũ ũrĩa ũkenda ngũthiĩre by mũthenya wa rũciũ tondũ tũgathi mweri 19
Failure to do so muthenya wa rucio riu mundu ucio ukoe muhingiriria gukorwo agithii ukuonera site na ni ugwati munene muno makiria koguo submit ritwa riake gutukira namba iyo ndakuhe ya 0729870822 yakahura kana yakwa 0798008008 we nawe utarikitie kuriha kia giaku aiko taito ni ciumire ri ndurikiririe kuriha tugithie site visit we ukorwo utai na thiri rikiririe kuriha kuhetukira namba icio ndakuhe hau kana ukinyire wabici ya Golden Dreams urikiririe balance yaku tondu uhoro wa taito ni urikire na investors day ni tariki 19 koguo make sure no arikiririe uhoro ucio na Ngai ni gukurathima wona weka uguo nigetha ukigwatira document yaku ukororikitie kuriha marihi makia kiria wagurire sawa. Na by the way andu apina ko gardens digetie broti ithathatu konza ethire Wow. Konza ira ina broti 8 na maybe the other day haha ukiguaga digetie broti ithathatu Iria iro makere project you ni very prime iro imagiri magana kenda ma 50 cash installment milioni 1 iri ndagika ithatu kuma Konza City. Na andu tundu mathakaga ndika producer na clip kau Konza City irari ginya TV ne kuri mundu urake mitongori akiuga hari ikinyite mabarabara ne marikite 80% gwikirwo rami phase 1 hena university irathi na mbere gwa kwitagwo Kaist University building nyingi ni ciambitie kurugama na maundu maingi muno marathie na mbere twi ndagika ithatu kuma he city yo ni turenjire borehole mekuo kuri tawa turorete gwikira no tawa turekira na tugucoka twake model house tuthire mundu gikia gia kiotheri berie gwiciria ni ati ungikana kia giaku twi mita 400 kuma Mombasa Road na ndagika ithatu kuma Konza City ndagika 45 kuma JKIA na ithaa rimwe kuma town. Wow. Na barabara irathi ikurukite twito Duo College ikinyite ya River Mombasa Road koguo ya Duo College hauna handu hakuharuruka na ndagika 30 kariki uri urenda Konza City ne Konza City rakwo smart city ako ni thibitari mwena omwe wa mathibitari theri ako ni mikawa handu hamwe yothe ako ni industries cia handu hamwe ciothe na ginya cable nyayo egerete underground yani maundu ku ni perfect andu a turenderia guku njari mundu wothe we within 10 km radius kuma haria Konzeri handu na ko he controlled mutigagioke gwa kasram sija wa city kugu imagine muka benefit ginya na mai maria maraingira Konza City na kwina channels inya cia mai imwe ni Thoke Dam Kilimanjaro ile yegeria mai Konza City kwina airstrip SGR iraingira thiine and so many other things that will be happening there rikuguo gaine mwa hokeku ni ndaririka ni edithi thuo ni twari tucere kwanyu gicagi turikiria testimony twarendekire wa Pastor Garuia ni tugubanga mubango ucio handu hore mubango ini na kanda no maririkanaga no menya hau hena hinya muingi muno hau hena ki hau hena uritu iyo ni ari part ya mwisho ya testimony yaku na ni yafata muno makiria tuni kwanja ni ngenda kuona ikumbiria Ngai he handu wigira kuona ikumbiria Ngai irio rikoguo andu macio edithi ne aririkana Reuri ngikirigiria ndaiga Konza ni 950 cash installment 1 million deposit 200 the rest urihe kwa ihinda ria mieri 6 itigarite broti 3 peke yake iria gwiciria within this week uko ithirite taito ci tayari ci wabici koguo no transfer producer we ready go ahead. The Truth Encounter Center CCI Dandora under the stewardship of Reverend Kefas Karanja and Pastor Lucy Karanja in conjunction with Daughters of the Kingdom cordially invites you for a powerful ladies seminar themed A Kingdom Woman. Praise the Lord. This is for every daughter of the kingdom. We are inviting you to a very powerful meeting tagged the Kingdom Woman Seminar. This will be held on the 19th of November 2022 at the Christian Church International CCI Sanctuary Dandora from 10 a.m. all the way to 4 p.m. Ladies, I am really excited to welcome you to the Ladies Conference this year, which will be held on Saturday, the 19th of November. Powerful, anointed women, servants of God, loaded with wisdom and knowledge, will be in the house. We have anointed women that are coming to minister, like Dr. Emily from Nakuru. We have Reverend Damaris Kironzo from Makueni, and we have a singer, Rosemary Njagi. They are coming just to bless us and color this event.
Remember, this power-packed Kingdom Women's Seminar is wholeheartedly and unconditionally open to all ladies. I welcome you all. Invite a friend to invite a friend. Come ready to learn, to pray, to be edified, and to be imparted. You can't afford to miss this. And remember all about a kingdom woman. God is within her. She will never fail. God will help her at break of day. God bless you, kingdom women, as you purpose to attend. Kingdom women, take it up. I'm a kingdom woman and I'll be there. I'm a kingdom woman and I'm there. It will be a kingdom woman moment, for God is within her. She will not fall. Wow. Digo kiuga ama kingdom woman to de digo kiuga oria marakiuga no riwe mutumia kana lady aria hothe ori ni njui no anyita horo cio tariki 19 mweri uyu koguo ithu tugithie na maridi. Yes. Na atumia na ladies magakorwo magithie mwana uyu ungi ndona mweri 19. Yes. Koguo please don't miss. Na ko wi kuraihu ri ira muiritu ucio waku agoka muthenya ucio na muthenya wa bata muno makiria knowledge ne ya bata thiini wa muturire twambiriria na kuga knowledge ya kihiko ugo knowledge thiini wa muturire na knowledge endagio goroi knowledge ni nyona mafuku maria thomaga ngai imagine no nginyo invest ni mwenye ngura mafuku maigana ate koguo ri na ndona mundu makirika itakuwa ni gako live. No please aiko wi guku kia kwirora live oka jilete mwenyewe riki live ni iko na challenge handu ko miss ona he handu hagokinya live ri igatinio tondu ko ngikuingira maundu private matangirehwo live toranya na mwika hindi ya Wednesday ti maundu mothe marehagwo live go please attend past to attend kanda wa CCI Dandora ri ithe andu matikioi ni miji no kimacokerera tokoro harenda Dandora phase 2 stage ya junction ya cinema wakinya hau ona ngirora uguo heka Sunday school turakire karaihu ukaronekana hau bara arafu hau ni turakire kibana kinene muno koguo ndiko na iriga. Wow, karibu sana. Ano geithio ni murata witu muno shabiki witagwo Joyce M Irongo na Joyce M Irongo ndari guku kuria US. Yes. Na Joyce ni mundu wa kirathimo. Yes. Ni akurehagira customer kenda hamwe. Wow. Na tikenda kugura buroti ya ngirima meri akugura milioni. Jesus. Ni no nyende gukorwo na mundu ta Joyce. Ni ma partners maria twelwo team members and partners team members. Exactly. Team members ni partners. And partners. Arakureha customer kenda hamwe. Yes. Na ndakuoi na ndari akuona mutire mwacemania. So twageitheka muno makiria Joyce. Twageitheka muno. Ngai akuongerere neema. Amen. So thank you so much. Na mudogo to Susan yali kuria Germany, thank you. Mudogo to Ruth ona kario jawa bururi, may God bless you so much. Nigoneta mudogo to Wajiro wa Doro hali ordination. Thank you muno makiria. Karibu sana. Kama uacha hapo ali hali murera darasha nigukuonete. Kwa trench coat wi hali othiro nigukuonete. Thiethe ni muonaga no hale kiunjwe ko gicikite. Ndungiaria. Lucy Maitai, thank you. Zunjoki, thank you so much. Edithuo mudogo to na by the way ado no mo video mameshie twamikia kule mitandao no mo download tondu no korwo hindu kahota no make mundu ngemione. Okay, no I play part. That's Tabitha wa Jiko, thank you. Ruth Damsel, thank you so much. Rahab Makombi, thank you. Jackie Duncan, Gasheri Jojo, I need that every single day. Graceful, blessed. May God bless you so much. Oh, graceful, blessed you. No atumire girisi gistahidi aturagora wheelchair ya Kapueria. God bless you so much. Ya romo radima muno. Nanse Mobi, thank you muno makiria. Tukaria na thiomi Thursday. Ndetete Thursday. Athia no andi toke kakasho na thiomi. Kone kana tire gwithania. JTN TV show thank you. Shiko Irongo thank you. Muthoni. Rugitwa Salome. Dona mundu gwitwa Maleki Hanan. Lois Maina.
nitumwendete muno by the way. Florence Kimani, Mary Wanjiko, mundu gwitwo Evangelist Michael K Eunice, na nĩngwenda gũtambũra atungatĩri arĩa othe merũragĩra thabarĩ ĩno. Twĩna atungatĩri muno nginya mabishofu ma evangelist apostles arĩa merũragĩra thabarĩ ĩno. May God bless you so much. Heno mũtũra cemeni nake anjĩ tumunorete rĩu kanitha marĩciri mũhunjia wao athomaga. Turathekete muno nake. Wow. Kuri rĩu barona ndĩkanyui kiugo kĩrĩkĩre kũingĩra. And let me tell you, nĩ thengio kũrĩa atungatĩri arĩa mathikagĩrĩria mathomithio nĩ atungatĩri arĩa angĩ. Yes. Tondũ grace itihanaine. Ngai ahũthagĩra mũndũ. Exactly. Ningĩ grace itihanaine. That's true. Tondũ na heke ũtũngĩthomithio nawe we ũnyite na ihenya kũngĩra. Ngeterera ũthomithie. Nĩkĩo wona kwĩna arimũ na kwĩna arutwo. Na kwa mwarimu nginya uhegaga, I mean mũrutwo uhegaga mũrutani wake gaikara thĩ ũguo akona nĩma, this is my product. Nĩ ndafundithia. Hau ona ndikũmenyaga na mũrutwo wakwa nĩ atũmamenye. So thank you so much. Na no turoya thenema, twina thenema turarekereria ici kwĩretwo Dangerous Petite. The Maids ikinyite episode 8 na no turathii na mbere koguo no ngwihoe wingire kuria YouTube urore wingire with the Kenya Movies Channel na no turabanga gwika maundu maingĩ na makiria thiini wa Kenya Movies Channel na ndiramenya ona ica ikuhĩ no tuko tugika thenema cia nja wa bũrũri. Na tuko tukiumagara once in a while nigetha tukahota na gukikuruhania andu makiumite nja wa bũrũri na Ngai nĩ mwehokeku na Lucy Maitega, I declare I will get 2 plots in Jesus' name. Nebia kurutithia ihoya rĩa declaration wera. Ai. Eni. Ateuga. I declare I will get 2 plots in Jesus' name. That's it. Prayer of declaration. Oh yes. Yes. Mundu ucio nokona ni amenya ria binding na Lucy. Ndakwira. Niko gwali Reverend na plan kukuja church tena. Sio tena. Ndarikana dado ahidi yake sio umite Mombasa. Ukitekesha. I remember ahurire thimo. Nikeshere twanirire haha. Ahurire thimo twi maridi. Akijeni ndo mwe maridi tuli maridi Friday. Egurika twena misamira na basagaru ya. Na ni ndi mutito wa DSGR-ini. Njukite Nairobi kesha area muroigire. Tio awire de kwinuka tagithetie. Agi mainuka te dikuma haha. Wow. Ginya gima gyote kiori wetikio kiria koguo ũngĩgĩsubscribe kũrĩa wa Movies Channel nĩ ũkũhota kũrora thenema icio ciothe na ndagwĩkĩrĩra link ya Movies Channel hau koguo ũngĩingĩra thĩinĩ wa link ĩyo ũndũ ũcio wothe nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega. By the way kũrĩa Malindi Beura ndĩna buroti ithatũ itigarĩte na ĩmwe yayo ikomeire bara iwe hutĩtie highway ũguo iwe ngĩrwo ya kerĩ nĩwe ngĩrwo ya gatatũ koguo aikoro biũ no wahĩtũkĩrirwo nĩ Beura please hena buroti ithatũ itigarĩte na ĩmwe yayo ikomeire highway ũguo koguo ĩkorwo nĩ wenda buroti ikomeire highway kana second law project ĩyo yothe ikomeire highway and of course kwĩna row ya mbere ya kerĩ na ya gatatũ rĩu buroti ĩmwe yayo ikomeire highway ihutĩtie highway ũguo koguo no okay inbox yakwa 0798 008 thaa ici 0798 nigetha ũnjarĩrie buroti icio ithatũ citigarĩte kũrĩa Beula nigetha ũkorwo ũgĩcioya na no kũndikĩrĩra nĩ ciaku. Yes. Rĩu ha mũndũ ũkũndikĩrĩra igana ciake. Andaki withika no cio nĩ mũndũ ũmwe. That is it. Rĩu koguo rĩ ekobibi no ũciende ũka inbox aranĩria nani nigetha na Beula by the way taito ciacio irorete kũingĩra kũrutwo. Koguo taito cia Beula irorete kũingĩra in the process so please ikono watigĩrĩirwo nĩ Beula. Huyo Rainbag na akina Regina David ni nduranyona rĩu Regina ingĩmwaga atĩa na nĩwe ũkoragwo mũndũ wa mbere tũkĩingĩra live ũguo nĩwe ũkoragwo arĩ mũndũ wa mbere mena Rosemary Blessed. Wow. Koguo rĩ thauti nĩ yora rĩrĩa ndĩrarĩkia koguo ngũrĩkĩria hau ngũtigĩrĩra mugea na mahinda mega. God bless you so much. Mkuwe na wakati mwema, asanteni sana.